Nĩ tũrona ateti no mathiĩte na mbere kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti, amwe makĩehera thirikari-inĩ, amwe makĩingĩra thirikari-inĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũratanya mwaka ũyũ wa 2026, na ithuĩ no gũthiĩ na mbere tũkĩng'etagia tũtigĩrĩre nĩ twakũmenyithia marĩa mothe megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria. No ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa maũndũ mahana harĩa ũrĩ kũgerera mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya. Ririkana twĩ live kũrĩa Facebook na ningĩ mwena wa YouTube. Nĩngĩenda mũno kũigua mawoni maku megiĩ ndereti iria tũgũkorwo nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciĩgimainie na ũtongoria. Tũgũkorwo na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti tũkĩrora harĩa ũteti werekeire kwa ihinda rĩrĩ, ũrĩa marauga, ũrĩa marona maũndũ, muonere wao wa maũndũ rĩ nĩ ũrĩkũ. No tũgũkorwo na anyarari erĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩrung'a nao ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa atumia. Nĩ gũkoretwo na ciũria ciĩgiĩ kana ũtongoria wa atumia nĩ ũraiguĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũno makĩria tũkĩrongoreria watho wa two third gender rule. Watho ũcio ndũrĩ wakinyanĩrio nginyagia ũmũthĩ, na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa woman rep. Hihi rĩ, nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi ũtongoria-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? We no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, ũtwĩre kana atĩrĩrĩ, mũtumia mũmbunge kaunti-inĩ yaku rĩ, nĩ akoretwo akĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ, nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ndũmĩrĩri cianyu, mawoni manyu na ciũria iria mũngĩkorwo nacio ciĩgimainie na ndereti iria tũgũkorwo nacio. No tũgũkorwo tũgĩkĩng'etia marĩa President William Ruto areka mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa akoretwo agĩka. Ririkane nĩ akoretwo akĩrugũria tabarĩra ya Nyota, kana ya kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ ya Nyota thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Nĩ tabarĩra akoretwo agĩkĩrĩra mũno makĩria igĩrĩ-inĩ rĩa kuha mbeũ njĩthĩ, koguo na ũririkane no akoretwo ekĩrĩire mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kuha gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hihi no igeria rĩake rĩa kwarĩra kandi ciake cia ũteti wega. Maũndũ mangĩaga gũthiĩ wega kũrĩa mwena wa Nyanza, kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM, hihi ũnyitanĩri wa ODM na UDA ũngĩaga gũkinyanĩra rĩ, ahota gũtindĩkĩrĩrio gũcoka kĩrĩma-inĩ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tabarĩra iria akoretwo akĩambĩka mwena ũcio, na hihi foot soldiers ake mwena ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ambunge maigana ũna arĩa matambũrũkĩtio. Angĩkorwo nĩ ngathĩti ya People Daily, nĩ maũndũ maigana ũna matambũrũkĩtio megimainie na atongoria arĩa me mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makiuha mũingĩ wa Mount Kenya, na ona mũno kĩrĩa gũcokia amwe a atongoria arĩa morĩire President William Ruto magĩthiĩ kĩama-inĩ kĩa DCP kana makĩrũmĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president, mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mau na mangĩ maingĩ. No tũgũkorwo tũgĩgetia ũhoro wĩgiĩ counties. Counties kaingĩ na kaingĩ, kana magavana nĩ makoretwo magĩteta ũhoro wĩgiĩ wagi wa kĩgĩna kĩiganu, koguo motungata magakorwo makĩhotoma, angĩkorwo nĩ mathibitarĩ, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha mĩcara. Mau mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora Daily Nation oro hamwe na The Standard, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩrora People Daily, tũrore nĩ marĩkũ matambũrũkĩtio. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua Ng'ang'a, nĩwe tũgũkorwo nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha akorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo mamwe ma marĩa matambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mbere ya tũthiĩte na mbere, no wega gũkorwo tũgĩtwara tabarĩra ĩno mbere ya Mwathani. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ tuoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mwĩhokeku. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarahũra tũrĩ thayũ. Nĩ aingĩ mũno mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ, no matinahota nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte, angĩ nĩ ũndũ wa ndwari, angĩ nĩ ũndũ wa mĩtino, no ithuĩ nĩ watũkinyia haha twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũgagũcokeria ngatho. Ndahoera arĩa othe maratereba tabarĩra ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, matongoretio nĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Zack, director wakwa mũndũ gwĩtwo Chamo, na arĩa angĩ othe, ũmatongorie na ũmarathime. Nĩ ndahoera eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, me kũrĩa guothe maratwĩrorera, ũkorwo hamwe nao mĩhang'o-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao, mabiacara-inĩ mao, ũmagitĩre na ũmatongorie, na ũrathime wĩra wa moko mao. Mwathani, ndahoera ageni arĩa tũgũkorwo nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ciugo iria megũkorwo makĩaria cikorwo cirĩ cia kũguna eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndahoya na ndetĩkia. Amen. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩng'etia ũrĩa rĩera rĩtariĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte, mataũni matiganĩte, mabũrũri matiganĩte. Wona twacokereria rĩ, nĩ tũkũnyitanĩra na Mbũgua wa Ng'ang'a nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Nĩ ngatho mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa arahũka rĩkĩratha arĩ tarĩki 21 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Twĩ haha gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere icigo itiganĩte, kaunti itiganĩte, na no wega ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũguo ngũkoretwo ndakũmenyithia kũgerera nenda citũ cia mũingĩ kũrĩa Facebook, Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, namba ĩyo ũrona ĩgĩcera hau no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na no wega ngorwo ngĩkũririkania atĩ twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook na ningĩ kũrĩa mwena wa YouTube. Koguo ona wĩ thĩinĩ wa mĩhang'o yaku no ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ũcangĩre thĩinĩ wa ndereti iria twĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũte gũte mahinda, nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mbũgua wa Ng'ang'a. Good morning Mbũgua. Good morning, ũhoro waku? Mwega biũ. Ndakwona ũrirũkate kũrirũka. Ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Ndĩ mwega biũ biũ biũ. Ĩra ndirĩ na ũru ona hanini, na Ngai nĩ amenyereire. Yeah. Asante sana, thengiũ mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mbũgua, Mbũgua nĩ mwandĩki wa mohoro na ningĩ no mwandĩki wa mabuku na no ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Asante sana, nĩ tũkenaga Mbũgua rĩrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ wega tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ngathĩti citũ, twambĩrĩrie na People Daily. Hena maũndũ maigana ũna matambũrũkĩtio, no ngwĩciria mũndũ anyita kana ahingũra People Daily rĩ, mũndũ wothe wa kĩrĩma-inĩ gaka nĩ kaũndũ ekwenda gũkorwo agĩthoma kana akĩenda kũmenya nĩ atĩa. Ĩrauga atĩrĩrĩ, inside Ruto's strategy to woo back Mount Kenya, kana strategy ya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto gũkorwo akiuha gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ hatambũrũkĩtio kana nĩ hatarĩirio atongoria matiganĩte, nĩ ngũkorwo ngĩmagweta arĩa maretwo the president's pointsmen. Aya nĩo kuga icigo-inĩ ici gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ kĩrĩma nĩ gĩacoka mwena wa President William Ruto. Tũkwambĩrĩria na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, nĩ tũrona mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjikũ, Wanjikũ Eric wa Mumbi, mũmbunge wa Mathira, tũrona mũmbunge wa Guthukio Sabina Chege, tũrona woman rep wa kũrĩa Laikipia Jane Kagiri, nĩ tũrona mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro, nĩ tũrona woman rep wa kũrĩa Murang'a Betty Maina, na no tũrona mũmbunge wa kũrĩa Laikipia mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kĩũnjũri. Nĩ riboti ĩtambũrũkĩtio mũno makĩria Mbugua karatathi-inĩ Kana ga kana na gagatambũrũkio na njĩra ndikandikĩru. Nĩ tuonete President William Ruto agĩcera thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ, no rĩu kũringana na ngathĩti ĩno rĩ, kũrerĩkana atĩ nĩ gũkoretwo na thigithigi kĩama-inĩ kĩa ODM. Gũtiramenyekana megũkorwo makĩoya mwerekera ũrĩkũ. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga, nĩatambũrũkĩtie, ngwĩciria nĩ kiumia kĩhĩtũku, atĩ nĩ megũkorwo na mĩario ya ũrĩa megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngirimiti na kĩama kĩa UDA. No nĩ tũkoretwo tũkĩigua mĩario kuma kũrĩ atongoria amwe, ona ira mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩ araugire atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu ona niĩ ngorwo ngĩka atĩa, ngĩnengerwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Ici nĩ itũmi imwe cia itũmi iria hihi iracũngĩrĩria president one atĩrĩrĩ, I think nĩ ngũbatara gũcoka Correct. kĩrĩma-inĩ. Tondũ tene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Raila ararĩ muoyo rĩ, nĩ angĩahotire kũrehe andũ a Nyanza hamwe na amaiguithie ta ũrĩa ahotaga kũmaiguithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na between ODM na UDA mwaka wa 2027. No rĩu kuma hĩndĩ arahurũkire rĩ, nĩ tuonete kĩama kĩa ODM nĩ kĩanjĩtie kũgĩa na mũgayũkano. Na kwĩna ta ciama igĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩmwe. Kĩmwe kĩna mbeũ njĩthĩ na kĩu kĩna andũ aniaru na atongoria arĩa matũrĩte kuo kuma tene. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, na nĩ ũkuona president nĩ acokete gũthiĩ maita maingĩ mwena wa Nyanza, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa Raila arĩ ho nĩ angĩrahotire gũtũma Raila aiguithie andũ. Rĩu no etwarire. Tondũ rĩu andũ arĩa meho thĩinĩ wa ũtongoria wa ODM ti andũ mena ti andũ mangĩhota kũiguo Nyanza yothe. Okorwo nĩ mũndũ wa Homa Bay araiguo Homa O Bay. Homa Bay. Okorwo nĩ mũndũ wa Siaya araiguo Siaya. Na andũ aya rĩmwe matiraria lugha ĩmwe. Na nĩkĩo rĩu ũrona President William Ruto nĩ anjĩtie kũrora ũrĩa angĩka nĩgetha andũ arĩa matiganire nake thutha wa impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua rĩ, mahote gũcoka kĩama-inĩ kĩa UDA. Na nĩ ũronire kahinda gatarĩ kũnene nĩ arekire ithurano thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA Mount Kenya. Na kiumia kĩhĩtũku nĩ aretĩte atongoria ikũmi na atongoria 14,000 kuma mwena wa Nyĩrĩ, arameta Sagana. Na gũthiĩ kũmaiguithia macoke kwao macinani, maiguithie andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcoka thirikari-inĩ. Koguo nĩ mahetwo wĩra mũritũ wa kũhota kũiguithia andũ a kĩrĩma atĩ nĩ wega gũcoka thirikari-inĩ, na ngwĩciria nĩ ũkuona maũgarũrũku maingĩ tũtarakinya mwaka wa 2027. Okorwo nĩ maendeleo kana president gũthiĩ kũhingũra barabara, nĩ ũronire mũthenya ũngĩ, ngwĩciria nĩ mũthenya wa iyo, nĩ aratĩte imwana kuma Kiambu, Nairobi na Kajiado, kũmahe mbeca iria cia nyota. Na rĩu ũngĩhe mbeũ njĩthĩ mbeca rĩ, na aramĩrire mbeca ici ti ngombo, kũmũhe ndamũhe, mũthiĩ mũgatheremie biacara cianyu. Koguo andũ acio arageria kũmaiguithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcokaga thĩinĩ wa thirikari na makahota kũmũikĩria kura mwaka wa 2027. Koguo hau nĩho erekeire. Na kũrerĩkana atĩ gĩbarũa kĩnene kĩa andũ aya arĩa president acagũrĩte, arĩa maretwo appointment, o ũguo wauga atĩrĩrĩ, president aronekana gũkorwo agĩkĩrĩra ũguo auga na ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa nyota. We ndarenda kũhũra ũteti akĩonekana. Ũcio nĩ ũteti. Ũcio nĩ ũteti. We rĩ, ndarahũra ũteti, hatirĩ ũteti arahũra. We arathiĩ akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndamũrehera mawega. Haya, nĩ athiĩ nĩ auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩa ararĩ mwena wa Nyĩrĩ na kũ hatirĩ ũteti arahũra. Aya rĩu nĩo mehokeirwo gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ũteti nĩ makungia ũteti, na nginya kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia arĩa makoretwo matiganĩirie president. No tũrakorirwo tũkĩona mbunge wa Juja, Koimburi, akĩaria na akiuga nĩ acoka mwena wa thirikari. No tũrakorirwo tũkĩona ona mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a, ũkĩonekana ta hihi mahũrĩtwo mbica na woman rep wa Murang'a, ũkonekana ta kana nĩ gũcoka aracoka. Na atongoria angĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua mĩario ya mũmbunge wa Gĩthũngũri. Mũndũ ũgwĩtwo Muthoni wa Mũchomba. Gathoni wa Mũchomba. Gathoni, eh. Akĩaria na araumbũra maũndũ maingĩ mũno ceceni-inĩ ĩmwe. Maũndũ maya mothe nĩ trust Araria ta mũndũ aratwarwo nĩ rũĩ. Strategy Eh. Ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndikwaria, niĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũkĩruta kĩbarũa kĩu. Kũringana nawe Mbũgua rĩ, andũ aya arĩa twakorwo tũkĩgweta marĩtwa mao rĩ, hena mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ, tũtikwarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ deputy president Kawanjikũ, hena mũndũ ũgwĩtwo ta Alice Ng'ang'a, hena mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Kĩgumo na ona woman rep wa Murang'a na acio angĩ. Kũringana nawe, mena ũhoti ũcio wa kũiguithia mũingĩ na ona gũcokia amwe a atongoria arĩa makoretwo matiganĩirie president kũmũcokerera? Ĩĩ, no ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya matũmĩtwo mathiĩ marie na andũ mahote kũmacokanĩrĩria, tondũ rĩu harĩa kĩama kĩa UDA kĩrĩ rĩ, na harĩa president arĩ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, ti handũ hega kũgĩtua gwĩkwo gĩthurano mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũronire mũthenya ũngĩ nĩ kũrekirwo opinion poll ĩkonania ena 28%, na nĩgetha mũndũ athane Kenya rĩ, ũrabatara 50% plus one vote. Ũguo nĩ kuga president ena wĩra mũnene mũno wa kũiguithia andũ aya angĩ 22% macoke mwena wake. Na andũ aya twaria ũhoro wao rĩ, maraheo wĩra wa gũthiĩ matũra-inĩ, mũthiĩ mwarie na andũ matũra-inĩ, nĩgetha mũhote kũmaiguithia. Okorwo kũrarĩ na andũ 10 matarendete kĩama kĩa UDA kana mataraiguithanagia na President Ruto rĩ, ũngĩhota kũgarũra atatũ kana ũgarũre andũ ana rĩ, nĩ ũgũkorwo ũrutĩte wĩra waku, tondũ by the time tũrakinya 2027, andũ acio atatũ kana ana magakorwo makinyĩte atandatũ kana mũgwanja, na kĩu nĩkĩo hau ũcio nĩguo muoroto wa President William Ruto. Na rĩu angĩhota kũgĩa na ona tuge na 50% ya kura cia kĩrĩma rĩ, nĩ ekũhota 50%. Angĩhota, nĩ ekũhota kũngania kura kũndũ na kũngũ. Ta rĩu ũguo nĩ arathiĩte Ikamba, nĩ ũronire nĩ aramũkĩrirwo wega Ikamba. Na athiĩ okorwo nĩ mwena wa Coast ahote kũheo kura ũguo ũguo, na Rift Valley tondũ nĩ kwao rĩ, nĩ agakorwo na support base nene. Andũ aya matiĩrĩtwo atĩ mathiĩ makarute wĩra atĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ kana mathiĩ mageke rallies. Merĩtwo thiĩi mwarie na andũ macinani, nĩgetha muone kana no tũhote kũgarũra andũ aya meciria, onokorwo nĩ ũmwe kwa ũmwe, o ũrĩa arutwo a Jesu matũmirwo makĩrwo thiĩi mũtware injiri. Nĩguo andũ aya marerirwo, thiĩi mũkinyie ũhoro ũyũ na mwethei mwana, na nĩ mũkaratuĩkĩra ona imwana nĩ gũthiĩ na mbere kũheo mbeca icio. Na ngwĩciria ũguo tũraria ũmũthĩ, thutha wa mwaka ũmwe kana thutha wa mĩaka 2, nĩ ũgũkorwo wonete ũgarũrũku thĩinĩ wa kĩrĩma. Hena Tondũ rĩu itemi ũrora ona mũndũ ta Kahiga rĩ, tene Kahiga ararĩ wa hakuhĩ mũno na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ũkuona rĩu nĩ aranjirie kuga four term. Haya, okorwo nĩ mũndũ ta Koimbũri, although nake ti mũndũ wa kwĩhokwo mũno, nĩ aranjirie kuga nake nĩ aracoka mwena wa thirikari-inĩ, no tondũ nĩ arĩ history ya kwaga kwaria ũhoro wa ma rĩ, no twambe tũmũrore kana tũmenye kana nĩ kwĩyendithĩria arendithĩria kwĩ mũingĩ nĩgetha agacagũrwo, kana nĩ ũndũ nĩ kũhatĩkwo ahatĩkĩtwo nĩ macira, tondũ nĩ araugire nĩ mũhatĩke mũno nĩ macira na no ende thirikari ĩmwehererie macira mau. So tũkũmũiga kabirũ-inĩ, tuone harĩa erekeire na nĩkĩĩ arenda kũiguithia mũingĩ. Yeah. Hena itemi rĩnene mũno makĩria kanitha ũnyitaga thĩinĩ wa ithurano, thĩinĩ wa ũteti. Kanitha ndũkoretwo ũkĩiguĩka mũno makĩria, no atongoria amwe aya ta mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩiguithia angĩkorwo nĩ makanitha, amwe a atongoria a makanitha gũkorwo magĩũka mwena wa thirikari. Kũringana nawe, itemi rĩa kanitha rĩgũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ, na gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩroneka ta hihi gĩtaũkĩirwo ha kũigana na gũkorwo makĩrũmĩrĩra kanitha, uge wa kanitha, na kanitha hihi nĩ ũrona ta cikũhũthĩka? Kanitha nĩ ikũhũthĩka tondũ wa rĩrĩ, ũmenye o kiumia o kiumia, reke tũwĩte mũrũrũngano ũcio, nĩ mũrũrũngano wa andũ maroka kanitha. Ta rĩu kanitha gwitũ niĩ thomaga Anglikani, gũkoragwo na service ithatũ. Nĩ hinya mũno wone andũ acio me hamwe marĩkia kuma kanitha. Na ũngĩhota kũiguithia mũhunjia kana mũtongoria wa kanitha akũhe mweke warĩrie andũ, ona mũndũ ũtegũkũmenyete rĩ, kana mũndũ uma na nganja nawe rĩ, nĩ athiaga akiugaga na mũndũ ũcio nĩ aria wega ĩ, ĩ hihi no tũhote gwĩciria ũndũ ũngĩ ũhoro wake. No angĩkorwo mũnene wa kanitha ndegũkũhe kanya ga kwarĩria andũ ona kana kũgeithania rĩ, kana okorwo nĩ ũgũkĩte na kĩheo ũheo kanya ga kũruta kĩheo gĩaku rĩ, nĩ hinya mũno ũkĩhota kũiguithia andũ acio. No ũngĩhota kũrehe andũ a kanitha hamwe. Na ũmaige hamwe kwaca atongoria a kanitha, nĩ raithi mũno makĩthiĩ kũiguithia andũ ao. Nĩ ndakwĩra he ibuku tũrathondeka rĩa mũteti wa kuma mwena wa Mount Kenya, na arauga atĩrĩrĩ, etaga mabicobu ma kanitha ciothe, kanitha nene, kanitha nini, nginya akamaiguithia ũrĩa we nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩcagũrwo ngavana. Na hakinyaga handũ makaiga ona twenda gũgũitĩrĩria maguta thaa ici, tondũ we nĩwe twena, we nĩwe mwamũre. Na arĩa angĩ makauga ĩhĩ ambai mũhorere ĩ, twambe tuone makandidate marĩa mangĩ. Ũngĩhota kũiguithia atongoria a kanitha, kwanza kanitha ici ciĩna andũ aingĩ ta Anglican na Gathoreki na ta Full Gospel ũguo kana AIPCA, ũngĩhota kũiguithia anene acio rĩ, nĩ mekũhota kũiguithia aciriki ao na no ũgarũre gĩũthi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ahunjia maugaga me pulpit-inĩ. Okay, thengio mũno. Tũrĩ ũhoro ũcio, hena ũhoro ũngĩ ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatano Mbũgua. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, "The Great Mountain Duel, Ruto Billions versus Gachagua's Tears." Kũronekana Ruto rĩ, President William Ruto arahũthĩra mbeca kuha kĩrĩma, na ningĩ ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nake rĩ, nĩ akoretwo tũgĩũka hau he tũgĩrĩ hau ha president rĩ, president o ũguo ngũkoretwo ndauga nĩ akoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kũmera nĩ ngwĩka ũũ, nĩ ngwĩka ũũ, nĩ ngũmũthondekera bara, angĩkorwo nĩ barabara ya Mau Mau, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa mathibitarĩ na maũndũ mau mothe. Aramonia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mbeca cia gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakinyanĩria ũthii wa na mbere ũrĩa mũkoretwo mũbatarĩte kwa ihinda inene. Then hena mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Gachagua nĩ mũndũ ũraririkania gĩcigo gĩkĩ marĩa matũngirio thutha wake gũkorwo akĩhagũrwo ta mũnini wa president kana mũnini wa Ruto, na rĩu gũkonekana ta hena imbalance ĩgiĩ rĩrĩ kĩrĩma gĩkũrora nako, tondũ haha hena goodies no mena ruo rũrĩa mararirikanio. Hena analyst ũmwe, ngwĩciria nĩ mũndũ Herman ũgwĩtwo Manyora. Manyora, akauga atĩrĩrĩ, "You cannot buy love with a road." Akauga atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya, ndirenda kũhitia, ndĩrona tarĩ we ũraugĩte atĩ Mount Kenya, andũ a Mount Kenya nĩ makoragwo, akauga atĩ matigũkorwo magĩthingata mũno marĩa ũramekĩra. Andũ a Mount Kenya megũkorwo makĩrora atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ nĩ watũkunyanĩire, betrayal, tũkũrũmĩrĩre atĩ tondũ nĩ ũratũrehera barabara, goodies, mawega maya mothe, we nĩ wekire ũguo. Ũcio nĩ uge wa mũndũ ũgwĩtwo Herman Manyora. Hena mũndũ ũgwĩtwo Professor Macharia Mũnene araregana na ũhoro ũcio, akauga atĩrĩrĩ, atongoria a Mount Kenya rĩ, nĩ mendete leaders, nĩ mendete atongoria ao, no mona mũno makĩria mendete biacara. Ma nĩ ma. Mũndũ wa kĩrĩma rĩ, nĩ wega no no Augaga akorwo ciringi ĩmwe ĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ. akwendete mũno ngoro-inĩ, arauga nowe nowe nowe, no onio mbeca, onio ũthii wa na mbere, ageka atĩa? Akericũkwo. Ndiramenya kana maũndũ maya nĩ maũndũ maingĩ mũno matambũrũkĩtio, na nĩ ingĩenda mwĩrori witũ akorwo akĩgerera kaũndũ gaka, ũhoro wĩgiĩ imbalance ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ. Tũthiĩ mwena ũrĩkũ? Tũthiĩ kũrĩ ũyũ ũratũrehera ũthii wa na mbere na aratuonia nĩ egũtũthondekera barabara, nĩ egũkorwo agĩthondeka mathibitarĩ, na haha hena mũndũ ũratũririkania ruo rũrĩa tũkoretwo naruo, rũrĩa we agereire, ũhoro ũcio wa kũririkanio ruo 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 ruo. No hena analyst ũmwe ũraugire atĩrĩrĩ, thĩna wĩ haha, ndũngĩtinda ũkĩririkanagia andũ, andũ nĩ mekũnoga. Nĩ ma, nĩ ma. Hatirĩ kĩndũ ũratũrehera, no gũtũririkania, no gũtũririkania ruo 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 ruo, no nĩ ta mwĩ stagnant, you're stuck. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maetaga United Opposition mangĩaga gũtwĩra mũndũ ũrĩa tũrenda mũhe kura nĩ ũyũ, nĩ megũikaranga magĩkagĩa na confidence ya mũingĩ, tondũ mũingĩ wendaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, tũragera gacĩra gaka, nĩgetha matuage itua tene kana mekũgera gacĩra gaka kana nĩ megũtigwo thirikari-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩ kwanza ĩngĩrĩha mathirĩ marĩa ĩkoretwo namo marĩa metagwo pending bills, na nĩ ũĩ andũ a kĩrĩma nĩ mahũraga biacara mũno na thirikari. Tuge marĩhe mwaka ũyũ na kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrorete, andũ mangĩgĩa na mbia mũhuko rĩ, debate nĩ ĩgũcenjia, tondũ andũ mekuga atĩrĩrĩ, tene gũtirarĩ na mbia, rĩu kwĩna mbia, koguo thirikari ĩno nĩ njega, reke tũmĩcokie. No mangĩaga kũrĩha pending bills icio rĩ, thirikari nĩ ĩgakorwo na hinya na wĩra mũritũ mũno mwaka wa 2027 kũiguithia andũ. Koguo maũndũ mau merĩ makuga atĩrĩrĩ, Biacara nĩ iratherema tondũ andũ a kĩrĩma nĩ mendete mũno biacara ciao cigĩtherema nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Rĩu ona ũngĩmarehera barabara, na ona nĩ merire President Uhuru ũguo atĩ o matirĩaga bara, ona ũngĩmarehera barabara na matirĩ na mbia mũhuko, nĩ megũkorwo makiuga thirikari ĩno nĩ ĩratũhinyĩrĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi nĩ araugire atĩrĩrĩ, tũtikuongerera magoti. Na arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma twendie kambuni cia thirikari ta Safaricom na Kenya Pipeline rĩ, nĩ atĩ nĩ tũrenda gwaka bara, tũtirenda kũrĩhia magoti na tũtirenda gũkomba tondũ rĩu thirĩ witũ ũkinyĩte 70% ratio kũrĩ GDP, ũcio nĩ ũtonga wa bũrũri. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ ciringi 100 iria twĩnacio ta bũrũri rĩ, ciringi 70 tũngĩrwo tũrĩhe thirĩ witũ ũmũthĩ nĩ igũthiĩ, tũgũtigwo tũrĩ athĩni basically. So marauga tũtikwenda gũkomba rĩngĩ, nĩkĩo tũrendia kambuni icio cia thirikari tũhote kũruta mawĩra marĩa tũrenda kũruta ta thirikari. So ũngĩka maũndũ mau merĩ, ũhe andũ kandarathi icio cia gwaka mabarabara na mathibitarĩ na ũmarĩhe, okorwo mũndũ nĩ supplier wa ndawa, mũndũ ũrĩa wendagĩria irio macukuru, andũ arĩa ma-supplyaga branches cia thirikari magĩe na mbia rĩ, nĩ ĩgũcenjia conversation ĩyo. Na ũndũ rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ United Opposition mangiuga nĩ macagũra mũndũ ũyũ kana ũyũ, hau naho nĩ andũ nĩ megũtua itua, na maũndũ mau merĩ matiĩkĩkĩte. Matirĩ maratua itua. Koguo nĩ tene mũno kuga andũ a kĩrĩma me emotional kana nĩ megũtua itua na judgment njega, nĩ tene mũno. Na ũngĩthikĩrĩria mũndũ wa mũndũ Rigathĩ wa Gachagua araugire atĩrĩrĩ, tũtirenda kũmwĩra mũndũ nũ thaa ici tondũ nĩ ekũgio mũno nĩ thirikari, tondũ ũteti ũguo nĩguo ũgĩthiaga, tondũ ũngĩrwo mũndũ nĩwe ũrathiĩ kũingĩria ngoru gwaku rĩ, ndũngĩreka, ndũngĩthiĩ kũmugĩrĩria atĩ athiĩ na mbere kũingĩria, ũgũthiĩ gwetha njĩra ya kũmũrũgamia. No nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩkarũgamia President William Ruto term ya kerĩ. Ũrĩa makarũgamana nake rĩ, ndarĩ aramenyeka thaa ici. Hĩndĩ ĩrĩa akamenyeka nĩ ũkona maũndũ macenjia gĩũteti-inĩ. Na nĩ tũrona arĩ ngũrani nene mũno makĩria tũkĩrora angĩkorwo nĩ gĩthurano gĩa 2022, ũrĩa already nĩ twamenyaga ona way before aya nĩo magakorwo makĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa o president, angĩkorwo nĩ William Ruto e mũnini wa President Uhuru hĩndĩ ĩyo, angĩkorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga the late, nĩ twamenyaga aya nĩ marahĩtahĩtanĩra. Koguo ngwĩciria siasa cia ihinda rĩrĩ nĩ nditũ mũno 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 makĩria, tondũ mũndũ ũrĩa andũ me sure nĩ akarũgama no President William Ruto. Tũtiramenya ũrĩa United Opposition megwĩbanga, no ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo wakorwo ũgĩtarĩria itua rĩao rĩa gũkorwo makĩanĩrĩra, rĩngĩ manĩrĩre tene na manĩrĩre rĩngĩ manĩrĩre kwanjia macira. Macereirwo. Tondũ rĩu ũngĩanĩrĩrwo tene rĩ, na nĩ ateti aingĩ makoragwo na macira. Mũndũ wanaria ũru agatwarwo kuga nĩ aririe ũru, nĩ arumire andũ a mwena mũna. Mũndũ wathire akĩrĩa mbia cia mũingĩ agatwarwo igoti-inĩ nĩ EACC akerwo we nĩ warĩire mbia. No rĩu andũ makirĩte o ũguo rĩ, na nĩ tuge nĩ atandatũ kana nĩ atano rĩ, ndũramenya harĩa ũkwambĩrĩria, tondũ andũ acio rĩ matirĩ marakwĩra ũũ nĩwe rĩu tũrenda kũhe ũtongoria na nĩwe ũgũtũtongoria. Ona nĩkĩo wonaga president agĩthiĩ mũno kũingĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, tondũ andũ aingĩ meciragia Kalonzo Musyoka nĩwe ũkaneo tigiti ũcio wa United Opposition. Na nĩkĩo athire akĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ akoretwo ũteti-inĩ mĩaka 50 na nginya bara ya kwao ndĩrĩ maramu, angĩkorwo ndangĩhota gũthondeka bara ya kwao rĩ, na akoretwo nginya vice president rĩ, Bũrũri nĩguo egũtwaria. Nĩ ekũhota gũthondeka bũrũri? Ĩĩ, na ũhoro ũcio no ndĩre nĩ wathire ũkĩhana ta ũkũhinyĩrĩria andũ a mwena ũcio wa Ikamba. So no tene tũrore tuone ũrĩa kũrathiĩ na kana kwĩna andũ angĩ mekwĩyumĩria arĩa mena uge ũigĩrĩrĩku na uge mũnene tuone. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mangavana ma Central arĩa me tamu ya kerĩ ta Anne Waigũrũ kana Kahiga. Ta Kahiga. Kang'ata nĩ ya mbere kana nĩ ya kerĩ? Kahiga nĩ ya kerĩ. Kang'ata. Kang'ata nĩ ya mbere. So andũ arĩa mena tamu ya kerĩ rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, tondũ acio mena uge mũnene na tondũ nĩ maranjia gwetha iturwa thirikari ĩrĩa ĩgoka, tondũ matingĩrũgama rĩngĩ rĩ. Wanjia kuona mwena ũrĩa mararora rĩ, nĩ ũkũmenya kana ũteti wa kĩrĩma nĩ ũgakorwo wĩ mũritũ kana nĩ ũgakorwo wĩ mũhũthũ. Yeah. Okay. Hau kĩenda rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi gĩa kwaga kũgweta mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rũgano-inĩ rwa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩbarũa kĩrĩa enakĩo. Gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩcagũrwo ta running mate thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Kindiki akorirwo akĩoya gĩturwa gĩkĩ, gĩturwa gĩake nĩ gĩa kwamũrwo, ti gũthurwo athurirwo hamwe na president. Akoretwo agĩtungata ta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũrirwo nĩrĩo akorirwo akĩamũrwo ta mũnini wa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. No ona ũririkane Kindiki arĩ ũmwe wa arĩa marĩ, actually nĩwe warĩ wa kerĩ kuma kũrĩ Gachagua. The race yarĩ gatagatĩ gake na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Correct. Na agĩtĩkĩra na gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ndakoretwo akĩamũkĩrwo wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa circumstances iria akorirwo akĩnengerwo gĩturwa kĩu thutha wa Gachagua kĩrĩma-inĩ ũrĩa gwagĩthire. Koguo ndakoretwo akĩendeka ũguo mũno makĩria na akĩonekana ta ena uge mũno mũno makĩria. Na ũririkane gĩbarũa kĩnene gĩake kĩarĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa, angĩkorwo nĩ ũraririkana, ithurano cia wamũrani, ithurano cia by elections, ithurano nini Njũnge Mũhera iria ciatabanirio mweri wa November, kĩmwe gĩacio arĩ kĩrĩa kĩa Mbeere North, no ũririkane, na kĩarĩ gĩbarũa kĩritũ mũno Mũno, makĩria. Mũno. Kindiki akorirwo ambĩte hema, hama kũu gwĩciria almost 2 weeks, almost a month mũguo actually, na nĩ akorirwo akĩiyũkia ũhotani thutha wa Wamuthende gũkorwo akĩiyũkia ũhotani mwena ũcio. No rĩu rĩ, ũririkane nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio ĩtiganĩte. Kwĩna hĩndĩ akorirwo na MCAs a kĩama kĩa UDA kuma kaunti itiganĩte, na hihi kuma mwena wa, reke ngwete imwe cia icigo ici, MCAs kuma mwena wa Naikuru, Nyandarua, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a na Kiambu, marĩ 250 MCAs, na nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio na atongoria matiganĩte arĩa a macinani, hihi gũtigĩrĩra nĩ stamp authority yake thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mbũgua, ũkuona atĩa fate ya mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ĩtariĩ atĩa, kana rũciũ rwake kĩũteti rũtariĩ atĩa? Kĩrĩa hena maũndũ mega na maũndũ matarĩ mega. Kĩrĩa gĩthũkagĩria Kindiki nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yonanirie atĩrĩrĩ, gũkorwo wĩ ballot-inĩ rĩ, ti kuga nĩ ũkarĩkia rũgendo mĩaka 5. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Kindiki nĩ ũndũ wa kuma mwena wa Mount Kenya East rĩ, andũ nĩ monaga kũu ta gũtarĩ andũ aingĩ ta mwena wa Mount Kenya West. Rĩu makĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, no ahote kũiguithia Mount Kenya ĩyothe marũmĩrĩre President William Ruto? Na kĩu nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa enakĩo kĩnene. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, thikũ ici matireka mĩcemanio atĩ ya mĩrũrũngano ĩno mĩnene mĩnene. Thaa ici mararia na andũ a macinani, nĩkĩo ũraigua makĩta ma MCA, mageta andũ arĩa metagwo village elders, mageta macibũ, nĩgetha mathiĩ mahote gũthiĩ kũiguithia andũ, mahote kwarĩria andũ atĩ thirikari no nĩ njega na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcokio. Ũcoke ũririkane ODM nĩ yendaga gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president mwaka wa 2027, na mũndũ ta Gladys Wanga nĩ eyumĩrĩtie akaiga nake no ende Gĩturwa amũrwo kĩu. Atuĩke nĩwe running mate ya president, tondũ maugĩte ithuĩ no twende tũheo gĩtĩ kĩu nĩgetha andũ a Nyanza magaikia kura maikĩrĩrie President William Ruto. Okorwo nĩ andũ a Western Nyanza rĩ, nao a Western Kenya rĩ, nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aingĩ gũkĩra andũ a Nyanza na no twende ona ithuĩ tũheo gĩtĩ kĩu, no okorwo tũtiraheo rĩ, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkwĩbanga. Na mena kura nyingĩ, matingĩaga kura ta mirioni 4. Na rĩu ũmenye kwĩna icigo ingĩ ta rĩu andũ a Garissa na kũu Northern Kenya maigaga ithuĩ tũtirĩ twaheo iturwa ici, no twende. Okorwo nĩ andũ a Coast, nao nĩ maigaga maũndũ ta mau. Koguo tiga atĩ akaneo gĩtĩ kĩu, erwo rĩu we nĩwe, nĩ kũrũĩra agĩrĩirwo nĩ gũkĩrũĩra, na nĩ onanĩtie no ahote gũkĩrũĩra na njĩra igĩrĩ. Wa mbere, ena budget nene mũno, koguo nĩ arahota kũrũra bũrũri mũgima na to Mount Kenya peke yake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyonete na Kithure Kindiki, nĩ arenda gũ target mũno mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ, nĩgetha akaiga atĩ ingĩhota kũnyita mbeũ njĩthĩ rĩ, no ndĩmaiguithie, tondũ o matihana andũ arĩa aniaru arĩa makoretwo magĩikia kura mĩaka mĩingĩ na nĩ moĩ maũndũ ma ũteti ũrĩa mathiaga. Angĩhota kũiguithia mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ egũkorwo ena wĩra ũtarĩ mũritũ mũno. Ĩĩ, na gũkorwo atĩ nĩ akoretwo e firm, na tene andũ maigaga ena mũgambo mũceke, rĩu thikũ ici andũ nĩ matigĩte kuga ũguo. Na ũguo nĩ kuga nĩ arathiĩ na mbere agĩtĩkĩrĩkaga kũrĩ mũingĩ. So kĩbarũa gĩake nĩ kĩritũ. No ti Kũringana no ti nawe rĩ, impossible, ĩĩ. Mbũguo ũguo auga atĩ nĩ arathiĩ na mbere gwĩtĩkĩrĩka rĩ, hihi nĩ effort yake we mwene mwenyewe kana nĩ effort ya nginya ũguo President William Ruto aronekana gũkorwo onake nĩ aret, is it we mwenyewe kana nĩ othe erĩ? Ingiuga hake mwenyewe harĩa eteithĩtie rĩ nĩ ta 70%. Harĩa ateithĩtio nĩ President William Ruto, tondũ nĩwe ũkĩmũheaga budget ya budget ya office of the president rĩ, ya the presidency, ĩkoragwo ĩgĩ control nĩ kuma State House. Koguo State House ĩngiuga tũtikũnengera DP mbeca cia gũthiĩ kwaria na andũ rĩ, nĩ ekũhatĩrĩrĩka mũno. So niĩ ingiuga State House ĩmũhete ta 30% na kĩo gĩake kĩmũteithĩtie 70%. Ĩĩ, tondũ tarĩu ũguo athire mbere North, agĩikara kũu akĩaria na andũ, na ndagĩka ya mũico magĩcinda, onokorwo matiacindire na margin nene rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, angĩheo opportunity ĩngĩ rĩ, tondũ andũ makuga atĩrĩ, kaba ciĩ Gĩkũyũ gũkĩra ciĩ ũkabi. So mahota kuga atĩrĩrĩ, handũ ha gĩtĩ gĩkĩ gĩthiĩ na na mwena ũcio na wa na Nyanza. Nyanza kana Western rĩ, kaba ona gĩkĩhetwo Kindiki. Koguo Tondũ ona West, Mount Kenya West makorwo rĩu makĩmũiyũkia. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ona Mount Kenya West ndakwĩra, magavana marĩa me term ya kerĩ rĩ, tuge ta anu a igũrũ rĩ, onao No no maranyotera mende gĩturwa gĩtĩ kĩu. kĩu. Na arabu no maige atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtumia ũrĩ waheo gĩturwa kĩu ĩ, kaĩ tũtangĩheo? Rĩrĩ nĩ rita ritũ. Nĩkĩo ndakwĩra wĩra wake nĩ mũritũ na no mũhaka arũĩre gĩtĩ, ndakaneo ũguo ũrĩa mũndũ eragwo ke. Kwĩ hĩndĩ ũhoro ũyũ, Mbũgua, nĩ interesting mũno mũno makĩria, tondũ ona tũgĩcokia maitho hau kabere ũhoro wa 2022 rĩ, nginya nĩ kwerĩkanaga atĩ biũ biũ Kindiki ahota gũkorwo nĩwe preferred kana preference ya mũndũ ũgwĩtwo atĩa, President William Ruto, no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ, magĩsettle on mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na Kindiki me history, angĩkorwo nĩ ũraririkana ũhoro wĩgiĩ Hague na maũndũ Nĩwe warĩ wakiri mothe. Wa President William Ruto. Yes, koguo history ĩyo rĩ, no wone hihi ta ĩgũkorwo ĩgĩcangĩra 2022, hihi ona rĩngĩ Kindiki kuororohia marakara noguo aiguire ũru rĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa maririe na president, hihi rĩ, reke gũthiĩ ũũ nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa itũmi cigana ũna. Koguo hihi no tũ anticipate scenario ta ĩyo mwaka ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto angĩthoma ũrĩa maũndũ matariĩ, ground ĩtariĩ, one atĩrĩrĩ, ai, ngwĩciria nĩ ngũbatara kĩ running mate ũngĩ, na tuone hihi Kindiki agĩ take a back seat. Akoretwo akĩonekana tarĩ mũndũ wa gũ take a back seat nĩ ũndũ wa the betterment of ũrĩa maũndũ matariĩ. Na ningĩ ona hena ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa President William Ruto arabatara, tondũ Kindiki akoretwo akĩonekana e mũndũ calm, mũndũ ũtarenda kwagagia gĩturwa kĩa the presidency itself hihi. No arenda kĩrĩa gĩatũmire Gachagua aikio nja rĩ, nĩ ũguo maugaga atĩrĩrĩ, Gachagua ndarahe President William Ruto support ĩrĩa agĩrĩirwo kũheo 100%, na nĩkĩo wonaga Kindiki ena wĩra mũritũ, tondũ ndangĩenda nake anjie kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ aranyotera gĩtĩ kĩa mũnene wake. So arathaka position ya namba 2 ta mũndũ ũtarenda position ya namba 1, nĩ aiganĩte. Wanyita? Na siasa nĩ yendaga mũndũ ũranyotera gĩtĩ, no rĩu ti kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njiganĩire harĩa ndĩ, mũndũ ndĩrenda mũteithie nĩ ũyũ. So onake nĩgetha akũre kĩũteti rĩ, na nĩ akũrĩte mũno, tondũ kũririkana arĩ senator, akiuma senator agĩthiĩ agĩtuĩka minister wa interior. Interior. Akiuma minister wa interior agĩtuĩka deputy president. Koguo nĩ aroneka nĩ arakũra na nĩ aragĩa na experience thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa ũteti wa Kenya rĩ. Ũtongoria maita maingĩ nĩ ũthiaga kwĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo na experience thĩinĩ wa thirikari. Nĩ ũramenya civil service ũrĩa ĩrutaga wĩra, nĩ ũramenya mbunge ũrĩa ĩrutaga wĩra na ũrĩa mũngĩrutithania nao, nĩ ũramenya ũrĩa magoti marutaga wĩra na ũrĩa mũngĩhota kũiguithania nĩgetha macira manyu matigatindage magĩtwarwo igoti-inĩ. Na ũtarĩ na experience ĩyo rĩ, nĩ ũkũgĩa na hinya mũno na ũritũ mũnene kuo gũtongoria bũrũri. Koguo niĩ ndĩrona tarĩ gwakwo arakwo, na he handũ angĩkinya andũ marora andũ arĩa me kĩharo rĩ, makauga ona Kindiki, onokorwo nĩ wa Mount Kenya East, no ahote gwathana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Kenya matiendaga mũndũ ũregũmĩra akorwo e president. Mendaga mũndũ ũrahota kũmaiguithia, na nĩkĩo wonaga andũ ta Kibaki kana Uhuru mendetwo, na mũndũ ta Moi nĩ akoragwo na hinya mũno tondũ nĩendaga gũcing'ĩrĩria maũndũ. Kindiki angĩũka onanie we ndarĩhũthagĩra hinya wa thirikari gwĩka maũndũ na kana gũthing'ĩrĩria andũ meke maũndũ rĩ, no agĩe na No ambarario makĩria angĩkorwo nĩ egũ come across ta mũndũ ũkũhota kũiguithia mũingĩ, no ti mũndũ ũkũhota kũmacurutisha atĩ njĩra nĩ ĩno, no ahote kũmũiguithia, amwĩre ingĩenda tũgere haha. Ĩĩ, na no ahote wĩra ũcio. Ĩĩ. No mahinda make ma gũtuĩka atĩ no athane bado ti makinyu. Oh, ti makinyu bado. Haya, reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa hihi matigarĩte na njĩra nguhĩ mũno. Hena ũhoro wĩgiĩ gĩturwa gĩkĩ kĩa woman rep wa Singishu, Gladys Boss Sholei. Kwĩna angĩ 7 maranyotera gĩturwa gĩkĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Hihi nĩ ũrona ta uge wake gũkorwo e hakuhĩ mũno na president nĩ automatic atĩ nĩwe gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ na njĩra nguhĩ, Mbũgua? Iteta cia woman rep rĩ, maita maingĩ mũndũ nĩwe we mwene nĩwe wĩrũagĩrĩra kana akaga kwĩrũĩra. Na nĩ tũraragia na mũndũ umĩte mwena ũcio wa Eldoret na akanjĩra Sholei ena wĩra mũritũ mũno, tondũ andũ nĩ mathiĩte makĩmwehagĩrĩra na ngwĩciria nĩ gũkĩte ateti angĩ arĩa maranyotera gĩturwa kĩu na nĩ makoretwo magĩka campaign grassroots-inĩ. Wĩra wa Gladys Sholei ũrĩa naguo wa kũiguithia andũ acio marorĩte atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcoka rĩ, nĩ mũritũ mũno. Na ũririkane kũu nĩkuo president aumĩte. Koguo president ona agĩthiĩ auge mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩkagwo ĩtarĩ kĩng'ang'a-inĩ rĩ, kũrĩa atongoria mathiaga angĩgweta auge na mũndũ ũyũ ndarangenia, kĩu nĩ kĩiganu wĩra wa Gladys Sholei ũthire. No ũririkane nĩ ateithirie mũno William Ruto hĩndĩ ya Bomas. Tondũ nĩwe warutaga wĩra ũrĩa mũingĩ wa gũthiĩ kũrehe maratathi marĩa ma kuonania ũrĩa kura cikĩtio. No ũteti rĩ, na nĩguo kwĩragwo rĩ, ndũrĩ ndũgũ ya gũtũra. Kĩrĩa gĩtũraga nĩ interest. Angĩkorwo interest nĩ cira nĩ irahanana, harĩa mangĩthiĩ ũguo interest ciao ciage kũhanana rĩ, nĩ ũguo. Kana president aigue ũyũ ndarahe support ĩrĩa niĩ ingĩenda rĩ, na ũririkane kũu nĩ kwao rĩ, na no ende mũndũ ũrahota kũ mobilize kura nyingĩ rĩ, Gladys Sholei angĩremwo, ena wĩra mũritũ mũno. Na ndĩrairwo nĩ mũndũ wa kuma kũu kwao either mũthenya wa ira kana wa iyo, ena wĩra mũritũ mũno tondũ andũ nĩ manjĩtie kũmweherera, na ngwĩciria nĩkĩo People Daily yandĩkĩte rũgano rũrũ. Andũ maramweherera nĩkĩ kũringana nawe? Ndiũĩ wega, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũu nĩkuo president aumĩte. Angĩkorwo president nĩ arona mũndũ ũyũ ndangĩhota kũmobilize andũ rĩ, kana gũkorwo nĩ kumĩrĩte mũtumia ũngĩ ũrendwo akoretwo agĩka campaign cia grassroots rĩ, na andũ nĩ marenda ũgarũrũku rĩ, na nĩ gũgwĩkwo nomination rĩ, koguo hau nĩho niĩ ingiuga, ingĩũrio ingiuga maũndũ mau merĩ nĩmo mangĩtũma akorwo ena wĩra mũritũ. Na kana nĩ ateithĩtie andũ a kwao na njĩra ĩrĩa mehokaga nĩ ekũmateithia. No mũno nĩ support ĩrĩa ekũhe president, tondũ president ndangĩenda ũtuĩke atĩ andũ akwa matinaumĩra tondũ Gladys Sholei no ararĩ kuo na nĩ araremirwo nĩ kũmobilize support. Okay. Thengiũ mũno. Hau kĩanda hena ũhoro wĩgiĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ thigithigi ya wendia wa Safaricom shares, na rĩu koti rĩ nĩ ĩrandĩkithia atĩ employees kana arĩa mandĩkĩtwo nĩ Safaricom thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa Safaricom, Njuge Mũhera gũtigĩrĩra atĩ ihoto ciao nĩ ciakorwo ikĩgitĩrwo. Na ningĩ no ĩtambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, nĩ akoretwo na uge mũhiũ mũno wĩgiĩ ndereti ĩno, na rĩu akĩenda maũndũ mahithũrio megiĩ gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ kwaga ũkuruhania wa mũingĩ kana ũngania wa mawoni ma mũingĩ, na rĩu akendekithia hihi maũndũ maya magũkorwo makĩrehwo ũtheri-inĩ na njĩra nguhĩ. Mbũgua, mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ thigithigi ĩno na ĩkũrĩkĩrĩra ha at the end of the day? Kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, mbunge nĩ yahĩtũkirie ũhoro ũyũ na ĩkiuga thirikari no yendie kĩgĩna kĩa 15% thĩinĩ wa Safaricom, gĩcunjĩ gĩa 15%. Na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mbunge, ona mũthenya wa ira andũ a Safaricom nĩ mararĩ mbunge. Iyo no kwarĩ na andũ angĩ metĩtwo nĩ kamĩtĩ icio cia mbunge cia finance ĩtongoretio nĩ MP wa Moro, sorry. Safaricom nĩ ĩkwendio. Ũcio hatirĩ Hatirĩ ũndũ hatirĩ ta nganja. nganja. Ĩĩ. Ũrĩa koti ĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, yendio rĩ, tondũ ĩno ĩrarĩ kambuni ya thirikari rĩ, yoka mũndũ private rĩ, ahota kuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ aingĩ mũno marutaga wĩra gũkũ ĩ, reke tũnyihanyihie aruti a wĩra. Na tondũ matirĩ kĩama-inĩ kĩa union rĩ, hatirĩ mũndũ wa kũmarĩrĩria. Nĩkĩo koti ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, nĩ maheo, okorwo nĩ makabutwo wĩra, tondũ no mũhaka amwe makabutwo rĩ, nĩ maheo marũa ma redundancy na ũrĩa watho ugĩte na ũrĩa kwagĩrĩire. No kũngĩhoteka rĩ, menderio share nĩgetha matuĩke shareholder cia Safaricom. Na matikae kũbutwo wĩra. Na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. No rĩu thaa ici gũtirĩ mũruti ona ũmwe wa Safaricom wa wĩra ũkoragwo thĩinĩ wa union. Koguo union ndĩngĩhota kũmarĩrĩria na ndĩngĩhota gũthiĩ kuga nĩ tũrarũgama na Safaricom igoti-inĩ nĩ ũndũ wa aruti a wĩra arĩa makoragwo me member aitũ. Na no kĩhoto ũguo kũtu ĩraiga atĩrĩrĩ, aruti a wĩra a Safaricom nĩ metĩkĩrio maingĩre union-inĩ. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo mena mateta rĩ, tondũ gũtirĩ employer perfect rĩ, makarĩrio nĩ union. Okorwo matirongererwo mĩcara rĩ, makarĩrio nĩ union. Na kambuni nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria aruti a wĩra arĩa matarĩ thĩinĩ wa management makorwo makĩingĩra union. Hau nĩ kĩhoto. Okay, tukĩrora No kwendia hatirĩ nganja nĩ hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ kwendio, nĩ yendetio kana nĩ kwendio. Nĩ kwendio, ti nyendia. Na mbeca icio nĩcio tũrerwo handũ ha gũkomba nĩcio cigũthiĩ kũhũthĩka kũruta mawĩra mau marerwo ma gwaka bara. Okay. Haya, karatathi gaka mũgwanja rĩ nĩ gatambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ makũmbĩ marĩa makoretwo magũmĩire kĩama kĩa ODM, na no gũkoretwo na mĩario ũguo gũkoretwo ndauga hau kabere ũhoro wĩgiĩ mĩario ya kĩama kĩa ODM gũkorwo makĩingĩra ngirimiti na kĩama kĩa UDA. No rĩu nĩ megũkorwo magĩtoria makũmbĩ maya gũkorwo gũgĩkinya mwaka ũkĩte kana mbere ya gĩthurano, gũkonekana atĩ kĩama gĩkĩ for the longest time kana kwa ihinda rĩnene mũno makĩria gĩkoretwo kĩna uge mũnene kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rungu rwa ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Nĩ kĩama gĩkoretwo na uge mũno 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 makĩria, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ kũronekana kwĩna ciũria tondũ kĩama kĩa ODM kwĩna mĩena ĩtiganĩte, kũronekana kwĩna arĩa marendekithia ũiguano wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Kwa mũhiano a minister arĩa makorirwo makĩamũrwo thirikari-inĩ ta minister wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi, hena mũndũ ũgwĩtwo minister wa kĩgĩna John Mbadi, hena governor wa Homa Bay mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga, hena atongoria angĩ, ona mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga aronekana ta we ara support tondũ nĩwe wakiugire atĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra mĩario-inĩ na kĩ na kĩama kĩa UDA. No hena aya angĩ nĩ twakorirwo tũkĩigua mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Yala na no mwarĩ wa mũtigaire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, Winnie Odinga, akĩaria mĩario ya kũregana na arĩa marendekithia kĩama gĩkĩ kĩingĩre wĩiguano-inĩ na kĩama kĩa UDA. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna, hena mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Embakasi East mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino na angĩ arĩa mararegana. Mũico mũico kana mũthia mũthia Mbũgua rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũtoria makũmbĩ maya? Njĩra ya gũtoria nĩ ĩyo ĩmwe nĩ kĩama gĩke gĩthurano macagũre atongoria erũ. Thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa ODM na nĩ tũtũrĩte tugĩte ũguo, matirĩ meka ithurano, matirĩ meka gĩthurano gĩa kĩama. Koguo andũ arĩa me iturwa-inĩ cia ũtongoria nĩ gũcagũrwo, ti gũcagũrwo macagũrĩtwo nĩ andũ, nĩ mũndũ eragwo ũka ũrũgamĩrĩre haha kamũira twĩkĩte gĩthurano. Okorwo nĩ Oburu, Oburu araheirwo gĩtĩ kĩu hatirarĩ gĩthurano, arerirwo atĩrĩrĩ tondũ brother yaku nĩwe ũrarĩ mũnene wa kĩama rĩ, ũka ũrũgamĩrĩre kĩama. Ndawa kana kĩhonia kĩa ODM nĩ gwĩka grassroots elections, manjie gũcagũra andũ erũ atongoria a kĩama kumana na thĩ, magĩe na madelegate, mathiĩ meke mũcemanio wa madelegate, madelegate macagũre atongoria erũ a kĩama. Maga gwĩka ũguo kĩama kĩu nĩ gĩgũthira. Okay, na njĩra nguhĩ mũno reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa matambũrũkĩtio thĩinĩ wa Daily Nation. Hena ũhoro wĩgiĩ headline ya Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ, 68 billion cash crisis cripples counties. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca thĩinĩ wa ma counties na ũguo ũkahotomia motungata matiganĩte. Magavana marauga atĩrĩrĩ atĩ ministry ya kĩgĩna ndĩrekereirie mbeca kũrĩ makaunti kwa ihinda rĩa mĩeri 2, na makauga atĩrĩrĩ motungata nĩ megũkorwo makĩhotoma angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa mĩcara, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mathukuru, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya mathibitarĩ. Maũndũ matirathiĩ wega. No rĩrĩ CS wa kĩgĩna mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi rĩ, we arahinyĩrĩria atĩrĩrĩ gũtirĩ na crisis, gũtirĩ na gĩthagathago. Ũcio nĩguo wĩra wake wa kwĩra andũ mahorere. No ũngĩona gũtirĩ kaya gatarĩ nũme, angĩkorwo magavana nĩ maraiga atĩrĩrĩ twĩna bursary tũtaheanĩte Na ciana nĩ iragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ cukuru. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa ciana gũthiĩ cukuru cia grade 10. Angĩkorwo gũtirĩ bursary rĩ, na county nĩ yugĩte nĩ ĩkũhe ciana mbeca nĩgetha cicoke cukuru rĩ, mekũrutĩrwo kũ mbeca icio? Na tuga twaria nawe ũhoro wa pending bills. Ũngĩrora magavana maya mothe nĩ maraiga, okorwo nĩ wa Makueni araiga contractor ti arĩhe. Ũguo nĩ kuga mawĩra marĩa mararutaga rĩ, nĩ marũgamĩte. Wanyiri araiga atĩrĩrĩ, matirĩhĩte arigitani. Na arigitani maraiga okorwo mũtiratũrĩha tũtirathiĩ wĩra. Waiguru nake akaiga atĩrĩrĩ, tũtirĩhĩte bursary na ciana ciĩ mũciĩ. Nĩ tũrakoretwo ona hena rũgano rũu rwa kuga ciana itikoretwo cigĩthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, including kwaga mbia cia bithi. Treasury nĩ ĩcokete gũcererwo mũno na ti hĩndĩ yambĩrĩria. Ti hĩndĩ yambĩrĩria. Ĩna tuge ta mĩaka ĩna mĩthiru, kuma mĩaka ĩna mĩthiru rĩ, Treasury nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucia kũruta mbia cia county na marĩhi marĩa mangĩ. Ngwĩciria nĩ makoretwo mena thĩna mũingĩ tondũ mbeca iria ciothe cioragwo igoti-inĩ, kamũira mambĩte gwĩka ũndũ ũngĩ, ciambaga kũrĩha mathirĩ ma na nja, na kĩu nĩkĩo kĩranyihanyihia mbeca iria ciĩ Koguo ngombo cia na nja. Na nĩ ĩtagwo fast charge. Ĩĩ, no mũhaka mwambe mũrĩhe icio. Mwaga kũrĩha rĩ, mwĩragwo nĩ mwa default, na mwĩ bũrũri mũngĩ default gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkombera. Na process ya kuga atĩ nĩ mwaima default gũcoka harĩa mwarĩ yoyaga mĩaka 10. Koguo ona mathĩna maya marĩ ho, nĩ ũndũ mwega Mbũgua ikinya rĩu thirikari ya President Ruto ĩtacũkĩtie gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ bũrũri wa Kenya ndũnekora hatĩka-inĩ ha kũhũrĩrwo ngengere kana kũ default. Nĩ ikinya rĩega ona angĩkorwo hena maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ. Mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, to mũhaka ũikare thĩ nĩgetha ũrĩe mbigiji, no ũrĩe mbigiji ũgĩthiaga kũrĩa ũrathiĩ. So tũtingiuga atĩrĩrĩ, nĩ twambe tũikare thĩ, twambe tũrĩhe mathirĩ, nĩ tũgaka barabara hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ andũ nĩ marabatara ũrigiti, nĩ marabatara barabara, na ciana nĩ irabatara gũthiĩ cukuru, na ũcio nĩ wĩra wa thirikari. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩheo, makĩrwo marĩhe igoti rĩa igũrũ makĩria, nĩ ũndũ thirikari ĩna maũndũ maingĩ marĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mahĩtia marĩa mekĩkire rĩ, na no wega thirikari ĩcokere rĩ, nĩ gwĩka maũndũ maingĩ hamwe. Okorwo nĩ SHA mũgacenjia na mũgacenjia na ihenya mũno. Okorwo nĩ system ya gĩthomo mũgacenjia na mũgacenjia na njĩra nene. Na maũndũ mangĩ maingĩ. Thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kuoya maũndũ maingĩ hamwe. Mwagĩrĩirwo kwĩhe mũtaratara mũkauga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno ĩrĩ ĩroka rĩ, tũgũthondeka gĩthomo, mũkaruta wĩra mũtheru. Mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ rĩ, tũgũthondeka mabarabara, mũkaruta wĩra mũtheru. No ũngiuga tũgũthondeka bara ũmũthĩ, rũciũ tũthondeke thibitarĩ, rũciũ twĩke ũũ, mũthenya ũngĩ twĩke ũũ, nĩ mũkũhũma na thirikari nĩ ũrona nĩkĩo ĩkinyĩte haha, tondũ thirikari nĩ ĩrahũma, tondũ mbeca iria ĩrabatara nĩkĩo ĩranjĩtie nginya kwendia indo ciayo. Tondũ nĩ ĩrahũma nĩ kuga atĩrĩrĩ, twenda gwĩka maũndũ maya mothe tũkenie mũingĩ. No ũguo tiguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Mwagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga mũkaiga atĩrĩrĩ, twĩna program ya ũkũria wa bũrũri ya mĩaka 10. Okorwo nĩ ũrĩmi tũkauga atĩrĩrĩ, tũkũhe ũrĩmi mĩaka 2, andũ maheo maĩ mahote kũrĩma. Mwarĩkia mĩaka ĩyo 2 mũkauga rĩu tũthondeke bara nĩgetha mũrĩmi ũrĩa ũrarĩmaga rĩ ahote gũkinyia irio ndũnyũ. Mwakinya hau rĩ, mũgaka ndũnyũ. Ũguo nĩwanyita, hakagĩa na nĩkĩo twĩragwo tũgĩe na Vision 2030. Na nĩ twahĩtirie nĩ gũtigana na Vision 2030 tondũ ĩyo nĩyo yatuonagia makinya marĩa tũthiaga twagĩrĩirwo gũthiĩ tũgĩcacũkĩtie tũtacũkĩtie nginya tũgakũra. Ithuĩ tũrenda gũtuĩka first world na mwaka Na ũmwe. mwaka ũmwe. Mbũgua thengiũ mũno makĩria. Reke tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, nĩ tũgũcokereria na rũgano rũmwe kuma Daily Nation oro hamwe na Standard ndagĩka 5 ũguo. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, nĩ tũracokereria. Asante. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Why Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment from the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa arahũka rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria, tũgĩthiaga na mbere kũng'etia marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũrarora ngathĩti ya Daily Nation, twakorwo twarora ũhoro wĩgiĩ motungata thĩinĩ wa kaunti citũ, magavana magĩthiĩ na mbere gũtetia ministry ya kĩgĩna nĩ kwaga kũrekererio kwa mbeca. Na hau kĩenda mũndũ gwĩtwo Mbũgua wa Ng'ang'a, hena ũhoro wĩgiĩ woyani wa grade 10, na gũkonekana ũrĩa kaunti itiganĩte ciandĩkithĩtie, na gũkoneka atĩ kaunti ya Turkana ina nĩyo ĩna namba nini mũno makĩria ya arĩa marakorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa grade 10. Mandera rĩ, nĩyo ĩna kĩ arutwo arĩa aingĩ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa grade 10. Ĩno nĩ ũyũ nĩ ũndũ interesting mũno mũno makĩria, na ũririkane ministry ya gĩthomo nĩ ĩraugĩte atĩrĩrĩ, nginyagia na rĩu arutwo 831,000 nĩo maingĩrĩte thĩinĩ wa grade 10. Comparison ĩyo ũramĩkua na njĩra ĩrĩkũ, considering ici nĩ icigo nĩ kana gũkũ nĩ kũndũ from the same region? Northern Kenya. Ũrĩa kaunti cia ta Mandera ciĩkĩte rĩ, ciheaga ciana ciao ciothe bursaries. Koguo hatirĩ mwana ũngiuga atĩ nĩ aremetwo nĩ gũthiĩ gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga mbia, na nĩkĩo ũrona enrollment yao ĩ igũrũ, tondũ maheanaga bursary nginya cia university. Ona ũngĩtwo mũrĩmo, kaunti nĩ ĩrĩhaga bursary cia andũ arĩa metĩtwo mũrĩmo. No, hau nĩ mageretie mũno na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa matekaga ũguo. Turkana ĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo kwĩ na ng'aragu mĩaka mĩingĩ, na nĩ makoretwo me thutha, gũtikoretwo kwĩna ũthii wa mbere kaunti ĩyo. Ona kũngĩkorwo kaunti ĩyo nĩyo ĩheagwo mbeca iria nyingĩ biũ nĩ thirikari ici cia devolved government, gũtirĩ kaunti thĩinĩ wa Kenya ĩheagwo mbeca nyingĩ ta Turkana. Koguo gũtuĩka atĩ ciana itirathiĩ cukuru nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, ũguo nĩ kuga kwĩna ũtongoria mũru thĩinĩ wa kaunti ĩyo. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa ciana cia grade 10 kũingĩra cukuru. So gũgĩgakinya hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ tũkũmenya kana system ĩyo nĩ ĩthiĩte wega kana ndĩthiĩte wega. Na mũthenya wa iyo, ngwĩciria kwarĩ iyo, thirikari nĩ ĩrire macibũ mathiĩ matũra-inĩ methe mũndũ wothe ũrekire grade 9, okorwo ndathiĩte cukuru, thirikari ĩmenye mwana ũyũ ararega gũthiĩ cukuru nĩkĩ. Nĩkĩ? No ũririkane atĩrĩrĩ, January aciari nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno, especially ma bithi. No ũririkane nĩ kũrarĩ na indo ta nguo cia uniform na mabataro marĩa mangĩ ciana cirabatara nĩgetha ithiĩ cukuru rĩ, nĩ makoretwo mena goro na aciari matikoretwo mena mbia cia kũigana. Koguo ũririkane kwĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũratũma aciari maremwo nĩ gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa grade 10. So maũndũ mau nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo, na nĩkĩo ũrona magavana magĩteta makiuga korwo nĩ mũtũnete mbeca ici rĩ, ciana nĩ ingĩthiĩte cukuru, tondũ kwĩna ciana nyingĩ mũno cietereire CDF, cietereire bursary ya gavana nĩgetha cihote gũthiĩ gũthoma. So mbeca icio ciacererwo, mwana ũcio agũikara o mũciĩ. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno mũno Na ũndũ makĩria. ũrĩa nĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ, mũngĩenda bũrũri wanyu ũthiĩ na mbere, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthomithia ciana. Mũngĩkorwo mwĩna population ĩtoĩ kwandĩka na ĩtoĩ gũthoma, Mũndũ ũcio na smartphone ndangĩhota kũhũthĩra to ndarĩ na ena ena kĩndũ gĩtagwo functional illiteracy. Functional illiteracy nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩheo cĩnji nĩ ũkũremwo nĩ gũtara tondũ ndwathomire. Ĩĩ. Na ndũngĩthiĩ na mbere wĩ bũrũri kwĩna andũ aingĩ mena functional illiteracy. Okay, thank you mũno makĩria. Karatathi ga kerĩ rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ wakiri Ahmed Nasir Abdullahi. Angĩkorwo nĩ ũraririkana Mbũgua mwaka wa 2024, mũndũ gwĩtwo Abdullahi nĩ akorirwo, Ahmed Nasir nĩ akorirwo agĩthiĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu, ngwĩciria kwarĩ X hĩndĩ ĩyo Twitter, na agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgimainie na majaji ma igoti inene Supreme Court, nginya mũcirithania mũnene mũndũ gwĩtwo Martha Koome, na agĩkorwo akĩrekereria mĩario ya kuga atĩ nĩ marahotomia kĩhoto kĩa Akenya gũkorwo makĩaria uge wao, na akĩ make allegations cigana ũna. Na kumanagia hau rĩ, igoti rĩrĩ rĩkiuga atĩrĩrĩ, Ahmed Nasir ndabatiĩ gũkorwo akĩapia kĩ mbere ya igoti rĩrĩ. No hihi rĩ, hena ũhotekeku igoti rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩeheria mũkana ũcio kana rĩkĩmwehereria mũkana ũcio? Nyambe njuge Ahmed Nasir nĩwe mdosi wakwa. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Nĩwe mwene ngathĩti ĩrĩa ĩtagwo The Nairobi Law Monthly na The Nairobi Business Monthly, na ngoragwo ndĩ editor wa ngathĩti icio cierĩ. Koguo ũcio nĩwe mũnene wakwa, nĩwe ũndĩhaga mũcara. Ndamenya angĩgweta rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndagweta rĩ. Hatirĩ thĩna, no wega kumbũra nĩgetha andũ matikae kuga atĩrĩrĩ, amwaragĩrĩria na nĩwe mũheaga mũgate. So nĩ mũndũ ũcio wakwa. Nĩ mahĩtanĩtie na majaji ma Supreme Court tondũ nĩ atũramaingagĩrĩra, tondũ augire nĩ maheagwo mahaki nĩgetha matue matua. Na rĩu rĩ, mũita nĩ mathiĩte igoti-inĩ, magathiĩ makaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mwamũikirie nja na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Nao makiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ekũgũagũa na ithuĩ tũkũmwĩciria na twahota kũmũcokia. So niĩ no nyende ũcio Ahmed Nasir Abdullahi na majaji ma Supreme Court magĩe na ũiguithania, tondũ erĩ nĩ officers of the High Court. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũiguithania marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na okorwo mũndũ nĩ ekũingatwo rĩ, nĩ aingatwo na kĩhoto. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna succession thĩinĩ wa Supreme Court. He jaji ũrakuire, ũcio wĩtagwo Mohamed Ibrahim, na Mwiru ararĩkia wĩra kiumia tũrorete, na nĩwe Deputy Chief Justice. Ũguo nĩ kuga kwĩna itĩ igĩrĩ cia Supreme Court cigũkorwo ciĩ free, na angĩkorwo nĩ gũgũka andũ ega arĩa mekũhota gũcira na kĩhoto rĩ, ngwĩciria ngucanio ĩno ĩ gatagatĩ wa marũya marĩa matũraga mahũraga majaji na majaji nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhũahũa nĩgetha marutĩre wĩra mũingĩ. Na ũcoke ririkane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciothe gũkoretwo kwĩna macira ma presidential election petition, Ahmed Nasir Abdullahi nĩwe ũkoragwo mawakiri marĩa me gatũ makoragwo magĩthiĩ gũcirĩra andũ arĩa mena macira mau ma Supreme Court. Koguo kuga atĩ nĩ wamũikia nja rĩ, na nĩ senior counsel rĩ, senior counsel nĩ kuga harĩ mawakiri marĩa mangĩ rĩ, we nĩ atũgĩrĩtio kũmakĩra. Mũngĩaga kũmũcirithia na kĩhoto, na LSK nĩ augire ũguo rĩ, nĩ mũkũhĩtia, tondũ wa rĩrĩ, watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, ũtanamba gũikia mũndũ nja wambe ũmũthikĩrĩrie, na matiamũthikĩrĩirie. No angĩkorwo nĩ mekũhota kũiguithania, ũcio no ũkorwo wĩ ũndũ mwega. Nĩ ũrona ta megũkorwo makĩiguithania? Tondũ rĩu reke tweterere cira, tondũ ũrĩa ũriko rĩ, tũtikae kũhanyũka gũkũngũĩra ũndũ ũtarĩ ũrekĩka. So nĩ tweterere, tondũ no maigire mũndũ ndakanoke rĩ, mangiuga atĩrĩ, no tũmwĩtĩkĩrie acoke nake agũagũe atige maũndũ maya akoragwo namo thĩinĩ wa rũrenda rĩ, ndikuona ta hena ũru. Tondũ reke ngwĩre, no tondũ andũ aingĩ matiũĩ, niĩ ndĩ editor wa Nairobi Law, nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ a judiciary, tondũ nĩ tũcemanagia nao, makanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩkĩka mũnene wanyu atige kũhũra andũ aitũ, tondũ judiciary ĩna crisis ĩtagwo crisis of confidence, nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ makĩrwo atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũheo justice kana kĩhoto ũtarĩ na ciringi. Na mũndũ ũrĩa ugaga ũguo maita maingĩ rĩ, nĩ Ahmed Nasir Abdullahi, na arũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Augaga kaũndũ ũguo ũgakana mwaki. So angiuga nĩ ndahorera rĩ, na ndigũcoka kwaria ndeto ici rĩ, crisis ĩrĩa ĩnayo thĩinĩ wa judiciary nĩ mekũhota kũmĩ address. Okay. Karatathi ga gatatũ, hena ũhoro wĩgiĩ ũmwe wa arĩa makuruhanirio thĩinĩ wa maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka kũrĩa Shakahola, kũrĩa kwarĩ mwaka wa 2022 June. Na kũrĩa andũ aingĩ mũno mũno makĩria makorirwo magĩkua na kũrũmĩrĩra marĩ arũmĩrĩri a kanitha wa mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie, angĩkorwo no ũririkane Mbũgua. Na rĩu hena ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ marĩ arũmĩrĩri ake na mathitangĩtwo hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie aretwo Enos Amanya alias Hallelujah. Okay. Alright. Na rĩu nĩ arakorwo agĩtarĩria rũgano rwake. Actually nĩ gũ plead ara pleadire guilty gĩkorwo ndirahĩtia gũtarĩria marĩa mothe makorirwo makĩyumĩria na mũico mũico magana ma andũ magĩkorwo magĩkua nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa kũrũmĩrĩra mathomo ma mũndũ ũgwĩtwo Paul Mackenzie Mbũgua. Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, nyambe njuge rĩ, cira ũyũ nĩ nĩ ũthiĩte na mbere kahinda karaihu mũno na tũtionaga ũgĩthiĩ na mbere o harĩa twatigĩrĩire rĩ, Surely, noho ĩĩ, noho ũkinyĩte. noho tũrĩte. Rĩu ona hangiumĩra mũndũ ũmwe oige nĩ ma nĩ twahĩtirie rĩ, na tiwe warĩ main suspect rĩ, niĩ ndirona tarĩ ũndũ mũnene tondũ hĩndĩ ĩrĩa maruthaga mathiaga kũruta mĩĩrĩ rĩ, matũheire ciĩranĩro itahana. Ĩĩ, ũndũ ũyũ ndũkoneka rĩngĩ, nĩ tũkũ make sure cira ũyũ nĩ wacirwo na kĩhoto, nĩ tũkũtwara na ihenya. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũtionaga development thĩinĩ wa cira. Rĩu kũngĩtuĩka atĩ he pastor ũmwe wa mapastor maingĩ araugire nĩ twahĩtirie rĩ, Can you imagine Ndirona more tarĩ than ũndũ mũnene wĩkĩkĩte angĩkorwo mũndũ ũrĩa warĩ mũkwĩrwo ũrĩa mũnene rĩ, ĩ hatirĩ kũndũ atwaragwo, arĩ o kuo. Arĩ o kuo. Ĩ, cira ndũthiaga na mbere, ona wathiĩ mathiaga makauga nĩ matĩria. Ũguo tiguo cira wagĩrĩirwo nĩ gũcirwo. Na tondũ thirikari nĩ yatũhete ciĩranĩro nyingĩ hĩndĩ ĩyo, korwo no ũririkane rĩ, ona Kindiki hĩndĩ ĩyo atũraga Shakahola rĩ, mekaga press conference o hwainĩ o hwainĩ makĩruta mĩĩrĩ rĩ, nginya gakinya mĩĩrĩ 450, ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga rĩ. Ithuĩ tweciragia atĩ rĩu tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno rĩ, cira ũyũ ũgũcirwo na ihenya ihenya na mũndũ ũyũ aikio ngono na ahwo. Nginya ũmũthĩ ũyũ More than makĩria ma mĩaka 4 andũ 400 ma na 50. Ma 50, 450 people. Nĩkĩ kĩũru na system itũ ya kĩhoto? Ndiũĩ kĩrĩa kĩũru, no ndakwĩra thaa ici ũrĩa Abenasir marũaga na majaji tondũ maigaga okorwo wĩna mbia ndũgũtwarwo kũndũ. Kũngĩgĩa kwĩna mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ, cira waikio igoti-inĩ rĩ, no mũhaka ũthire thĩinĩ wa mwaka ũmwe kana thutha wa mĩaka 2. Hĩndĩ ĩyo no tũgĩe na confidence na judiciary. No ndũngiuga atĩ nĩ ũgũcira cira mĩaka 7 8, andũ makuage arĩa marĩ ma witness na cira ndũrĩ ũrathiĩ na mbere. So majaji nĩ magĩrĩirwo na ma prosecutor nĩ magĩrĩirwo makorwo mena ũira wa kũigana magĩgatwara mũndũ igoti-inĩ. No ũhoro wa kũnyita mũndũ mũkamũtwara igoti-inĩ, mwanjagie kwĩra igoti tũhe kahinda tũthiĩ tũgethe ũira, ũndũ ũcio ti mwega ona hanini. Mwagĩrĩirwo mwanyita mũndũ mũkorwo mwĩna ũira, mwathiĩ igoti-inĩ cira ũgathiĩ ũcirĩtwo. Ĩĩ. Yeah. Na njĩra nguhĩ mũno tũkĩrĩkĩrĩria Mbũgua The Standard, hena ũhoro wĩgiĩ Toci. Rũgano rũrũ rwa toci ndĩrĩ ĩrahora, ndĩrĩ ĩrathira kĩrĩa battery. Rĩu rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula, na nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ minister mũndũ ũgwĩtwo Jirongo Cyrus. Cyrus Jirongo. Na kũronekana maabitha nĩ makoretwo makiuga atĩ mũtino ũyũ rĩ wake rĩ warĩ an accident, no mũtino tu wa barabara. Na maabitha nĩ makoretwo makĩhũnga mahũri makĩria ma andũ 20 arĩ nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula, no hena maũndũ mamwe mataramenyekana, ciũria itaramenyekana, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jirongo akinyire Naivasha haya, kana Jirongo nĩwe wetwaraga, nĩ passengers arĩkũ marĩ thĩinĩ wa Climax bus. Ririkana nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ Gũtirĩ ona passenger ũreyumĩria. ona ũmwe mũno. Gũtirĩ Hena mareyumĩria. mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ, Mbũgua, nĩguo andũ ana kũu Western mendete gũkorwo magĩtarĩria Ũrĩa tuonire iliendako, ũrĩa gwathire na mbere, ona ũmwe. Haya, ũhoro wĩgiĩ nginya airbag yaregire kũ deploy nĩkĩ? Haya, wĩna ũhoro wĩgiĩ injuries ciake, itiraringana. na na iria cionekanaga thutha wa accident ya ngari. Ciũria nyingĩ mũno makĩria, Mbugua. Borithi ciaugire atĩrĩrĩ, Jirongo akuire na mũtino wa barabara, no andũ aingĩ matiaiganĩrire na ngwĩciria nĩkĩo DCI maroire cira ũcio nĩgetha mone kana nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Na kĩrĩa kĩratũma Wetangula orio ciũria rĩ, nĩ gũkorwo marĩ na Jirongo nginya thaa 5 cia ũtukũ. Mwĩna mũndũ karĩ na thaa 5 na thaa 7 kũratuĩka e Naivasha na nĩ akuĩte, no mũhaka ũngĩũrio ciũria, nĩkĩ anyuaga, marĩ nau, nĩkĩ mwaragĩrĩria, nĩ akwĩrire kũrĩa arathiĩ, na kĩu no kĩhoto, nĩgetha okorwo hena ciũria mũingĩ wĩna cio rĩ, andũ mahote kũigua na mahote kũgĩa na kĩhoto, nĩgetha na kũngĩgatuĩka atĩrĩrĩ, twaiganĩra na nĩ twetĩkĩra mũndũ ũyũ nĩ akuire na accident rĩ, gũtikae kwĩrwo atĩrĩrĩ, he handũ mũtoririe ciũria. Koguo rĩ, ona andũ arĩa marĩ mbathi-inĩ ĩyo rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩyumĩria, kana andũ a ngathĩti mathiĩ makamethe, tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo passenger manifest. Mathiĩ kwa kambuni ĩyo ya mbathi, tondũ thikũ ici mbathi ciothe ciĩna sacco na gũtirĩ mũndũ ũingĩraga mbathi atandĩkĩtwo rĩtwa. Mathiĩ morie andũ acio warĩ ho, nĩkĩ gĩathire gwathire na mbere, atĩa? Mũndũ ũyũ nĩ gũkua akuire ĩ kana nĩ kũragwo oragirwo, o ũguo tu, nĩgetha gũtikae kũgĩa na nganja atĩ Nganja, mũndũ ũyũ akuire na accident. Thengio mũno mũno makĩria, Mbugua, nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa mũthia kũrĩ mwĩroreri witũ mbere ya twamũkĩrĩte cartoon. Ah, andũ matikae gũkua ngoro, nĩ nĩguo njĩraga andũ. Onokorwo kwĩna mathĩna maingĩ, na aciari arĩa mena ciana cia grade 10 nĩ mamatware cukuru na nĩ matige kũmaiga mũciĩ. Na mũndũ ũrĩa hatĩrĩrĩkĩte mũno rĩ, nĩ ahoe ũteithio. Thengio mũno mũno makĩria, Mbugua Ng'ang'a, nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Karibu. Nĩ mwandĩki wa mohoro, nĩ mwandĩki wa mabuku, na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Asante sana. Aya, ona etagwo Mbugua. Nĩ wega tũkorwo tũkĩamũkĩra cartoon itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrona mbathi ĩkuĩte macungwa, angĩkorwo nĩ ũramĩona. Aha, ageria gũtaũra cartoon kau. Juicy fruits, ndĩrona shark, ĩyo nĩ shark. Aha, ndona andũ a ngwĩciria nĩ ũngĩona macungwa nĩ ũkũmenya nĩ ODM, no harĩa merekeire nĩ ta hena ũgwati. Ĩrauga atĩrĩrĩ, juicy fruit, shark ĩrauga juicy fruits. Nĩ ĩkũmeria macungwa mau, ĩkenete mũno. Ah, ĩkauga stable parties. Aha. Tũtiramenya kana gũgĩkinya mwaka wa 2027 rĩ, macungwa maya rĩ, nĩ megũkorwo makĩmerio nĩ shark ĩno, thamaki ĩno ya shark ĩrĩa ĩronekana gũkorwo ĩrakĩmereria mata macungwa maya kuma mwena wa Nyanza. If you know, you know. Na tũgũkorwo tũkĩng'etia kana nĩ megũkorwo makĩgwa ũgwati-inĩ kana nĩ megũkorwo me safe gũgĩkinya mwaka wa 2027. Ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ gwa Kameme TV. No ũkorwo ũkĩnjĩra mawoni maku megiĩ cartoon kau, muonere waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ cartoon ĩyo, na ningĩ no ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, mwena wa X, @KamemeTVKenya, mwena wa YouTube twĩ live, mwena wa Facebook ningĩ twĩ live. No ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ndereti cikonainie na ũtongoria wa kĩrĩma-inĩ, ũtongoria wa bũrũri, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ageni akwa ica-inĩ ikuhĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora twerekeire ha twĩ ta bũrũri, na mũno makĩria tũkĩmũrĩka gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka Mount Kenya ĩ yothe, east na west ĩrĩ o hamwe. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya mau na mangĩ maingĩ, nĩ mwerekera ũrĩkũ tũgĩkorwo tũkĩoya twĩ ta kĩrĩma mbere ya mwaka wa 2027 kana mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Thengio mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ageni aitũ. Nĩ marĩkia gũkorwo magĩkinyia. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Fanya Mambo Kinuthia, ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na ningĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bosco Mũtegi, ũrĩa no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikaire, President William Ruto gũkorwo akĩonekana kũhũgũkĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya ta arenda kũmauha na kuha gĩcigo gĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciama mwena wa mũng'ethanĩro angĩkorwo nĩ kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa Jubilee, Wiper na icio ingĩ, mwerekera nĩ ũrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya hihi megũkorwo magĩthiĩ na mbere mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027? Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Reke twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Fanya Mambo Kĩnuthia, ũguo ndauga nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Gentlemen, mũrĩega? Ĩĩ nĩ kwega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Nĩ tũrakena mũno nĩ gũkorwo twĩtĩtwo gũkũ gwa Kameme TV. Asante. Ĩĩ. Wĩ mwega Ndagũreti, gũkwĩrwo atĩa? Niĩ ngwenda kwamba kũgeithia andũ a gwitũ Ndagũrĩti, ndahota kwaga kũmageithia mahũre. So andũ a kũrĩa Riruta, andũ a Waithaka, andũ a Ngando, andũ a Mũtũ-inĩ, na Ũthĩrũ Rũthĩmĩtũ, icio nĩcio wondi ithano cia Ndagũrĩti. Harĩa hothe yarũma ndĩmageithie, ndĩmendere mwaka mwerũ mwega, ona ũtuĩka nĩ ũgĩthiangĩte mũno. Na ndĩkĩmere Ngai ũrĩa watũmbire na agĩtũiga Ndagũrĩti nĩ arĩ na gĩtũmi kĩega. Na ona mũthikĩrĩria wothe wa Kameme TV na mwĩroreri harĩa hothe ũngĩkorwo, amũkĩra ngeithi cia mwanya kuma gwĩ Fanya Mambo wa Kĩnuthia. Thengiũ mũno makĩria Fanya Mambo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bosco Mũtegi. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũtũraga atĩa? Ndĩ thayũ. Nĩ wega mũno gũkora twĩ gũkũ tũgacokia ngatho. Na nani nakũretera ngethi kuma kwĩ andũ arĩa kũrĩa Embu, andũ a Rũnyenje, andũ a Manyata, andũ a Mbere South na kũrĩa kwa Wamuthende, kũrĩa Mbere North. Mambĩra ngũkethie mũno. Kwa Newton Karish. Ĩĩ, nĩ gwetu tuothe ona nĩ kwa Bosco Kiũra. Thank you. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twambĩrĩrie hamwe, twambĩrĩrie nawe Fanya Mambo. Nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ, ũhoro wĩgiĩ gwakĩrĩria kwa ũteti, na ona mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, nĩ ingĩenda kũigua mawoni manyu inyuerĩ. Cartoon kau nĩ ngũkoretwo ndakarĩrĩria. Nĩ mũrona mbathi ĩyo ĩkuĩte macungwa na nĩ mũrona thamaki ya shark. Magego mau nĩ ma shark. Rauga stable parties, no meciria-inĩ ma shark ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, juicy fruit. Bosco, kũringana nawe rĩ, nĩ ũrona ta macungwa mau me safe kana megũkorwo me safe? Katuni kau nĩ kega. Nĩ wamenya macungwa mau nĩ marĩkũ? Ĩĩ, nĩ ma kũrĩa ma ODM, na maroneka me hakuhĩ kũmerua nĩ thamaki. Na thamaki itirĩcaga macungwa. Kwaguo ndirerewa wega thamaki ciathirĩrwo macungwa ikarĩa atĩa. Koguo but ũrĩa ndĩrona, ngari ĩyo twakwa ĩ mbega nona nĩ ĩraruta ndogo. Ndogo, ĩĩ. Ndogo nyingĩ. Na ngari ĩrĩa ĩkũruta ndogo nyingĩ ũguo nĩ kuga ngari ĩyo ti mbega. Ĩna gathĩna. Ĩna gathĩna. Na ũhoro wa thamaki waretwo hau nĩ tondũ kĩama kĩa ODM mostly gwĩ kũrĩa gĩkoragwo kĩ anchored. Tuge rĩu kĩ mwena ũrĩa wa Nyanza kana na kũu. Koguo nĩ kuga kwĩna kathĩna thĩinĩ wa ODM, kathĩna kaĩvo kanene. Na ndikuona ũrĩa ũngĩgũra rĩu nĩ ta kwerereithia thamaki ĩ hakuhĩ kũrĩa macungwa mayo. So maybe thamaki nĩ ĩrarĩa kĩama kĩa ODM or there something close to that. Fanya Mambo, mawoni maku nĩ marĩkũ? Ũgwĩciria thamaki ĩno no hihi ĩno ĩrarĩa macungwa? Niĩ ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, guoko kũrĩa guothe kwarwo to mũhaka ũgeithie. Raila Amolo Odinga anageithania na andũ aingĩ. Anageithania na Nyayo, kĩama kĩa NDP gĩgĩkua. Anageithania na Mwai wa Kĩbakĩ, kĩama gĩake kĩa ODM gĩtiakuire. Nĩ athire akĩgeithania na Uhuru Muigai wa Kenyatta, kĩama gĩake kĩa ODM gĩgĩtuĩka even stronger. Uhuru respected his party. Na ndateng'erire kuoya andũ a kuma kĩama kĩa ODM oke amatue minister thirikari-inĩ yake. Raila nĩ acokire agĩteng'era agĩthiĩ akĩgeithia William Ruto. Na kuma ageithia William Ruto kĩama kĩa ODM gĩtianatuĩka ũndũ ũmwe. Andũ amwe nĩ marutirwo kuma kwa ODM magĩtuo minister, makĩingĩra thirikari ya William Ruto, na kĩama kĩa ODM kuma rĩrĩa mageithanirie na William Ruto gĩthiĩte gĩkĩharagana. Niĩ nĩ njĩraga andũ nĩ kũrĩ andũ wagĩrĩirwo warĩkia kũgeithio ũgatara ciara ciaku ũkarora kana ciothe irĩ oho. Rĩu ODM kĩrĩa mekire nĩ kũgeithia mageithirie andũ arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩgeithia. Na rĩu harĩa marĩ, harĩa marorete nĩ mũikũrũko mũtheri. Ĩgũthiĩ ĩkĩanangĩkaga ĩgĩthiraga ĩgĩthiraga nginya rĩrĩa ĩkaharagana ĩthire. Nĩ wega mũno tũkaroraga nũ tũrathiĩ kũgeithia. Ti andũ othe maraga guoko ũgoka ũgeithĩtie. Rĩmwe na rĩmwe nĩ wega kwaga kũgeithia andũ amwe tondũ wamageithia nĩ hathara theri. Thengio mũno makĩria. Tũrĩ o hau, fanya mambo ũguo gũkoretwo ndakũria ũhoro wĩgiĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ũteti wa bũrũri ũgĩakĩrĩria na njĩra nene mũno mũno makĩria mwaka ũyũ, na andũ aingĩ nĩ maretereire mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũratanywo hihi mbere ya gĩthurano kĩnene. Kũringana nawe rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩtanya kumanagia na rĩu marĩa tondũ twambĩrĩirie mwaka na very high gear hoka nĩ ũteti kumanagia na rĩu nginya gĩthurano gĩa 2027? Wa mbere nene niĩ nĩ kũhoera ngũhoera Ngai andũ arĩa meheanĩte kũrũgamĩra iturwa cihana ũna na ũna na ũna, na especially arĩa marang'ethanĩra na thirikari, tondũ gaka nĩ kahinda ga rĩmwe ũgĩcindana na kĩguoya nĩ kĩendaga nginya kũguoyohia arĩa angĩ, kũmatunya, kũmoraga. So tũkamba kũmahoera ũgima wa mwĩrĩ, tũkũmahoera Ngai amamenyerere na amagitĩre na ameheranĩrie na andũ aya oru ekinaĩ a gũthiĩ makĩgeraga andũ arĩa angĩ ngero. Tũkũmahoera ũgima wa mwĩrĩ. Kerĩ, njoke njĩre Kenyans atĩrĩrĩ, siasa is not the end of life. Ta rĩu nĩ gũkoretwo na ithurano cithiĩte na mbere kũrĩa Jeremani tũrĩ o haha, nĩ kũrarĩ na ithurano kũrĩa Baranja, ona cia US cirekĩkanire tũrĩ o haha. But it was not the end of life. Mũtino ũrĩa mũnene nĩ atĩ gũkũ Kenya ithurano ihanaga tarĩ njũragano, tarĩ mũico wa thĩ, na tarĩ is the only thing ĩrathiĩ na mbere the whole world. Ingĩenda gũthaitha andũ aitũ twambe tũnyihanyihie gatempo kau. Gĩkĩ gĩthurano tikĩo mũico wa Kenya. Tũthurane tũkĩmenya tũrathurana nĩ gwakorwo na Kenya rũciũ. Tũgerie kũgitĩra bũrũri ũyũ tũtikae kũwananga. Ndiramenya kana nĩ ũretĩkĩrania na ũguo Fanya Mambo auga Bosco ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ tũmenyerete ũndũ atĩ tũrĩkagia gĩthurano tũingĩrĩte ũteti-inĩ, koguo twĩkaga politics throughout na rĩngĩ tũkaga kanya ga nginya ũthii wa na mbere, tondũ rĩrĩ ũteti ndũnambĩrĩria rĩu 2026, nĩ ũndũ ũkoretwo ho. Kũringana nawe, na nginya President William Ruto iyo araugire atĩ gĩtũmi gĩa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũtegũtherema nĩ ũndũ tũkoragwo tũgĩka ũteti throughout hĩndĩ ciothe. Kũringana nawe, ũrakua mĩario ĩyo na njĩra ĩrĩkũ, na we nĩ abatiĩ gũkorwo akĩaria mĩario ta ĩyo, ndakoretwo akĩhũra ũteti? Thank you mũno Mumbi. Na mbuge kwĩ kĩndũ gĩtagwa political goodwill na political stability. Na rĩrĩa twathomaga nginya twathomaga twĩ nginya primary, twathomaga mathomo ma biacara na ma marĩa ma social studies, nĩ gucaga kana GHC, nĩ gucaga tũkĩrwo rĩu ũhoro wa maũndũ ma political instability ndĩteithagĩrĩria mũno bũrũri gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere maũndũ megiĩ economy. Na ũguo raici arauga nĩma, na kĩrĩa gĩkoretwo kĩna thĩna thĩinĩ wa Kenya, na tiko ũyũ ũndũ wambĩrĩria ũmũthĩ, tiko wambĩrĩria na thirikari ĩno kana wambĩrĩria na regime ĩno kana na opposition ĩyo ĩkuo thaa ino, nĩ gamũtugo gakoretwo kaivo mĩaka nenda mĩaka rudi, atĩ tũthuragwo ũmũthĩ, warĩa kĩapo Bibilia, the next thing ũreciria kĩthurano kĩu kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ. Ngacinda atĩa? Kwaguo wana maendeleo marĩa ũkũretera andũ, ũraretera maendeleo ũroretie na ritho rĩa aya ũguo na mava maendeleo ma mai no makanthura, aya nĩ mava maendeleo nĩkĩ na matianthura. So tukarus kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo objective, atĩ we ũthurĩtwe nĩgetha ũteithie andũ thĩna wa maĩ, thĩna wa barabara, thĩna wa kĩthomo na maũndũ marĩa mengi. Koguo mũndũ ũrĩa ũraĩ vau gĩtĩrĩ mbere yaku, ona ndũngĩenda gwĩka maendeleo marĩa ekĩte atĩa arambĩrĩrĩtie, nũka ũtige na mũrandi ũyũ wake mwega mũno wa cukuru, ũtume gacukuru kengĩ gaku vau next, nĩgetha wĩke atĩa, ũkorwo wĩna mileage, gũtigatuĩke korarĩkirie mũrandi wa mũtongoria ũrĩa ũngĩ wa ĩvo, nĩgetha gũtigatuĩke glory yathiĩ nau na mũtongoria ũcio ũraĩ vo previously. Ngatĩkania nawe atĩ gũgakorwo kwĩna kũthiĩ na mbere na siasa mavinda monthe, ũguo kũrathiĩ na mbere na siasa, economy nĩ twana tũkĩendaga kũmĩcukuma, nĩ tũmĩcukuma na mathĩna mengĩ mũno. Na rĩrĩa nĩ auga ũhoro wa siasa, siasa ici itikoretwo ciĩ mwena ũmwe, siasa ikoretwo ciĩ mĩena wayo ĩrĩ, na nĩ wĩthagĩra ona tũkĩenda rĩmwe, ona ũkĩendaga gũteterera thirikari, ũkethĩra atongoria arĩa marĩ mwena wa thirikari, either nĩ ministers Kana nĩ rũhonge rwa thirikari rĩrĩa mathire makũronji mĩrandi no marekera siasa ndwi maũndũ mau. Na ũkethĩra andũ arĩa maithĩrwo wa mũng'ethanĩro nĩ hĩndĩ rĩu makinyĩte nginya gaciko mũico atĩ yani basically thĩinĩ wa setup ya siasa, thirikari wĩra wayo ũkoragwo kũruta wĩra nĩgetha ĩteterere ĩkage ndũĩ gĩtĩ mwaka ũcio ĩngĩ wakinya. Mũng'ethanĩro nao wĩra wao ũkoragwo kũgucia thirikari nthĩ nĩgetha ĩtuĩke ndĩraruta wĩra, nĩgetha makona kanya ga kuga aya mamwa mabere wĩra na matieka atĩa na matiaruta. So conflict ya gũtuĩka siasa icio cienganĩrĩra ũguo, mũndũ ũrĩa uma ũkoraga age mathĩna nĩ mwananchi. Fahari wawili wakipigana, mwenye anaumia ni nani? Ni nyasi. Na nyasi ni mwananchi. So ngetĩkia atĩ ũgakora kwĩna tũkathiĩ na mbere ũguo gwĩkaga siasa kũruta tũkora tũgĩka siasa bingo ciothe vandũ va kũruta wĩra, bũrũri wetu ũkawagĩa mathĩna. Hena ũndũ Bosco auga fanya mambo ũhoro wĩgiĩ nĩ akorwo akĩgweta nginya maminista. Ndikũmũria kĩũria kĩu no nĩ ũndũ wa hihi itũmi itiganĩte, no ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey Ruku, minister wa aruti wĩra a mũingĩ kana ũruti wĩra wa mũingĩ, ũhoro wĩgiĩ we gũkorwo akĩhũra ũteti nĩ ũhoro ũkoretwo ho, na to we wika, nĩ gũkoretwo na amĩnĩsta aingĩ, na ũyũ nĩ ũndũ nĩ mũgarũ na watho gĩgatiba. No tuonaga ona to thirikari ya President William Ruto, ona arĩa manakorwo ho nĩ tuonete amĩnĩsta makĩhũra ũteti mũno mũno makĩria, ũkona o nĩo me hau forefront kũhũra ũteti ta amĩnĩsta. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Thank you mũno. Niĩ kwanja kwenda kũrora kamera ĩno njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Joyfully Rũkũ. He maũndũ ndĩriragĩria kũmwĩra na nĩ ndona kanya ga kũmwĩra. Joyfully Rũkũ nĩwe ũmĩrire on national television akiuga atĩ Mũgĩkũyũ nĩ acolonizĩte Mũembu na Mũmbere na Mũmĩrũ, na akiuga atĩ nginya Bible we nĩ arakaraga mũno e primary tondũ mathomithagio Bible ya Mũgĩkũyũ na we ti Mũgĩkũyũ, na nĩ akwenda Mount Kenya ĩgayanio maita merĩ. Akiuga akwenda kũgĩe na title deed ya Mount Kenya East na kũgĩe na Mount title Kenya deed ya West. Mount Kenya West. Na no nyende kwarĩria Rũkũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mbere nene Mũgĩkũyũ tiwe wa translate Bible. In fact, in 2011 nĩ ndirikanaga Ambassador Francis Muthaura magĩthiĩ kũ launch Bible ya Kĩmĩrũ, na mathire kũmĩ launch tondũ translation yokire thutha mũtheri. Thirikari ĩno arasupport ya William Ruto rĩ, nĩ ĩkoragwo na sub tribe Kalenjin community ũguo ĩhana rĩ, nĩ kũrĩ Nandi, nĩ kũrĩ Kipsigis, nĩ kũrĩ Tugen, nĩ kũrĩ arĩa angĩ. Ĩĩ, nĩ ũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ mũrata we Kipchumba Murkomen, who is from the Marakwet sub tribe, athomaga Bible ya Kĩnandĩ. Gũtirĩ kwagĩa Bible ya Tugen. Nginya Nyayo mwenyewe gũtiarĩ na Bible ya Tugen, gũtiarĩ na Bible ya Marakwet, gũtiarĩ na Bible ya kĩrĩa. Ona Bible ya Kipsigis ĩrokire thutha mũtheri. Bible ya mbere yarĩ ya Kĩnandĩ. No tũgĩũke tuge atĩrĩrĩ, gũtikĩgayanio Kalenjin land ĩ, andũ aya magwĩtwo a Kipchumba Murkomen, Marakwet, Tugen na arĩa angĩ rĩ, onao maheo title deed yao, mamũkanio na Nandĩ ici ingĩ, tondũ nĩ maracolonizwo nĩ Nandĩ magathoma Bible ya Kĩnandĩ. Nao ti a Nandĩ, nĩ Tugen na Marakwet na arĩa angĩ. Gwĩciria meciria ma gĩthemba kĩu nĩ meciria ma gũcokia andũ na thutha, tondũ angĩkorwo nĩma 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 no mũhaka tũgayanie Mount Kenya maita merĩ, nĩ gũkorwo atĩ Mũembu, Mũmberũ na Mũmerũ marathomithio Bible ya Mũgĩkũyũ rĩ, matigĩthiĩ magayanie nginya kwa Nandĩ nĩguo Mũtugen, Mũmarakwet na arĩa angĩ makorwo matira maheo title deed yao tondũ marathoma Bible ya Kĩnandĩ, nao ti kĩ ti Nandĩ. Ti Nandĩ. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nyũmba itũ Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ tũtũragio nĩ kwendana. Kũrĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno maikaraga kwa Embu, kwa Mĩrũ na kwa andũ arĩa angĩ, na kũrĩ Mĩrũ nyingĩ mũno maikaraga kwa Gĩkũyũ, na tũtirĩ twamenana, twĩ nyũmba ĩmwe. Na ũguo araria taru mũthuri ũyũ araria Kĩembu na nĩ tũraiguana, ndĩraria Gĩkũyũ na nĩ tũraiguana. Tuoka kũmenanĩra kĩ? Tuoka kũrania kĩ? Mbara ĩyo araregeria kũrehe Mount Kenya, niĩ nĩ ngwenda kũmĩkũmithia na njĩre CS Rũkũ atigane na gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo na njĩra ĩyo, tondũ gĩkĩ kĩrĩma kwendana gwitũ, ũngĩkaigua mũndũ wothe ũroka kwamũkania andũ, ũcio ti ũngai. Ngai endaga andũ macokanĩrĩre, maikare hamwe, mendane. Angĩkorwo no mũhaka tũgayanio kũgĩe Mount Kenya East na Mount Kenya West, nĩ mambe mathiĩ kũrĩa kwa Nandi magayanie kũgĩe Kalenjin na Marakwet na Pokot, makorwo matiganĩtio. Na angĩkorwo Bible nĩyo ĩratũma andũ matigithũkanio, ona kũrĩa kwa Nandi mathomaga Bible itahanaine, meke atĩa? Matigithũkanio. Ndoke ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, Agĩthurwo atuĩke CS rĩ, niĩ ndionire handũ atuirwo CS of Mount Kenya Division. Atuirwo CS in charge of civil servants na kwandĩka andũ arĩa othe me civil service nĩwe ũroraga. Ũhoro ũyũ wa gũka kũgayũkania kĩrĩma arutanirie nakũ? So niĩ nĩngwenda kũmwĩra CS Rũkũ nĩ tũkwendete tondũ wĩ mwana witũ, no ũririkane ũndũ ũmwe, ona tũgĩkũhũra tũrĩkũrumagia tũgĩgũcokagia na mũciĩ. Niĩ ndĩ Fanya Mambo ndĩraria ũguo waragia, ndĩ mũgĩkũyũ tawe. Ndĩrĩikaraga ngĩkwĩraga Rũkũ hau ngagũkunya ngĩgũcokagia nakũ. No gũtirĩ hĩndĩ tũkahũra Rũkũ tũkĩmũingatanagia tarĩ kĩbũrũgua kĩnyamũ gĩa gũte na kũu mũndũ tũthũire. Aca, tũrĩmwĩraga wĩ mwana witũ, na ona wathiĩ wahĩtia tũrĩgũkunyaga tũgĩgũcokagia nakũ. Na mũciĩ. Ah, Bosco, mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro ũcio na Fanya mambo. Mount Kenya West na East tũrĩ o hamwe? Fanya mambo nĩ mũrata wakwa na nĩ mwendete mũno. No na nĩ gĩtĩo mũno kwĩ Fanya mambo by the way. No nĩ ambĩtĩkĩrie nĩ mwĩre ndeto ici araria nĩ ngũrũ ta mĩciĩ ya ng'ombe. We tũtwaragia ũhoro wa mĩciĩ ya ng'ombe ĩrĩa mĩkũrũ, ng'ombe iria rwaga, nĩ ũcio rwaga rwa ng'ombe. Nĩenda kwĩra Fanya mambo ũũ, no arie wega mũno ũhoro wa Rũkũ. Na Rũkũ is a fine gentleman. Na Rũkũ ti kwarauga kĩrĩma kĩgaũkanue nĩ ũndũ wa ũndũ wingĩ. And I want to remind him that kwĩ kĩrĩkanĩro kĩathondekirwo kĩa andũ a Embu na andũ a mbere nginya o me kĩrĩkanĩro kĩao. Koguo ndeto cia gũkorwo nĩ twavũthĩre ibuku rĩa gĩkũyũ gũthoma twĩ primary ndona nĩ narĩvũthĩre Kamau na mũbara We wake. wahũthĩrire rĩrĩkũ? Nĩ nĩrakũthomera Kamau na mũbara wake. Wahũthĩrire rĩa Waceke Gĩkũyũ? kũrĩra ndũnyũ. Nĩ mabuku marĩa twathomire twĩ primary. And we have no issue with that and we respect that. Ũraigua? But the bone of contention is this. Rĩrĩa gwatuĩka one Honorable Kithure Kindiki athurwo gũtuĩka deputy president, Rigathi Gachagua na andũ arĩa angĩ maretaga ukabira marĩ na thĩna na kaũndũ kau, that's where we draw the line. Tũreanwo? That's where we draw the line as the Mount Kenya East, tondũ wa rĩrĩ njamba ĩyo nauga nĩ mbega ĩtagwo Rũkũ. Rũkũ arathurirwo mĩaka ĩno ĩrĩ gĩtĩ kĩa mũjumbe. Within that period andũ acio a mbere north matirĩ manona maendeleo ta mau kuma matũraga na Njimbi Mũturi na arĩ na Kĩbuti. How? For example, Rũkũ araukire abeca na bursaries, arabecaga atumia othe ona okorwo wĩna ciana ithano aramabecaga mũndũ 8000 inyanya. Koguo okorwo wĩna ciana ithano wĩ mũtumia arakũbecaga ngiri 40. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Rũkũ no aroria akĩona mbere the only cash crop they have is education other than mũgũka. Why? Because that place is dry na gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ maroretie. Rũkũ aruta wĩra kĩvinyo kĩvinyo erutĩrĩte. He has always been ranked na almost number one in that Mount Kenya region as the best MP. Rũkũ arauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gũtuĩkaga rĩrĩa tũrathiĩ kĩthurano rĩ twĩ Mount Kenya East na West, kwambĩrĩria vĩndĩ ya Kenyatta, kwambĩrĩria vĩndĩ ya Uhuru, andũ a Embu na Tharaka Nithi na Meru magokaga makerwa ĩĩ andũ aitũ, andũ etũ ũkai tũcokerere vamwe kĩmũndũ kĩrĩa nĩgĩkũtũnina, tũcokanĩrie kura. Kura ciarĩkia gwikua kĩrĩma gĩkambata, kĩrĩma gĩkambata gĩkagũrania Mount Kenya East and West. We have no problem with anything else being discussed, not warĩu gwatuĩka Rigathi Gachagua no acenjanio na Kithure Kindiki. Kithure Rigathi Gachagua no anje kũmenya Kithure Kindiki araria na soprano. Those are abusive Bosco, language. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, kũringana nawe. So we are saying we respect our leaders. Tondũ ũririkane Kindiki rĩ, actually rĩ, na nĩ ũmwe wa arĩa president angĩacagũrire no akĩcagũra Gachagua. Ndiũĩ kana andũ a Mount Kenya West ndio nĩ marĩ na thĩna na Kindiki gũcagũrwo kana kwamũrwo ta running mate, no rĩu haha tũroka atĩrĩrĩ, atĩ Kindiki nĩwe wekĩrwo hau thutha wake Gachagua gũikio nja. Hihi kũringana nawe rĩ, is it anything to do atĩ kũrĩa aumĩte kana nĩ ũhoro wĩgiĩ circumstances iria Gachagua aikirio nja? Nĩ auga atĩrĩrĩ, in another na language ĩngĩ, mbere ya Gachagua athurwo, let us go backwards, mbere ya Gachagua athurwo as a deputy president, what transpired? Fanya Mambo knows anjumbe nĩ metirwo na magikia kura akĩrĩma na kura ciothe iria nyingĩ ciathire kwĩ one Kithure Kindiki. Rigathi Gachagua ena kura inya. It is the deputy, it is the president who was the deputy president waugire aca ĩ mwanake ũyũ ĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Gachagua nĩke tũkũthura. Na tukauga atĩrĩrĩ, mbara cia gũtuĩka rĩu rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki athurwa Nĩo gwatuĩka Rigathi Gachagua mũndũ guothe ũtara support Rigathi Gachagua nĩ mwendia rũrĩrĩ. That's what Gachagua is selling in the mountain. Rĩu tũrauria atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu ngũve mũbano kũrĩa Embu County, mũndũ ũmwe tu mũnjumbe wĩtagwo Gĩtonga Mũkũnji nĩkĩo supportaga Rigathi Gachagua, and Manyata constituency has suffered greatly nũndũ wa kaũndũ kau. Kũrĩa Ukambani, rĩrĩa president athiĩte kũvira maendeleo kuu kana athiĩte kũ launch mirandi, the likes of Maanzo, the likes of the women rep mauma matana mwena wa thirikari, maumagĩra mũcemanio wa thirikari na makera William Ruto, twe turenda tutumire kabarabara fulani, turenda uturorerie kaundu fulani. Why doesn't the, kana kuva mfano, why don't we, why do we have an issue mundu ta Mukunji kuapia in such a forum na ateterere andu ake, other than gutwira kenda impeach Gachagua, no arekire finance bill? Let Mukunji, for example, show the Manyata people one project ekete na NCDF yake, which is 184 million per month, per year. So in 3 years aina over 500 million, na gutie project wana imwe angionania yake anjetie from a scratch kurikiria. Why am I saying that? Hatirĩ ona project on Gutire, practically gutire Let's be project fair. iria koraneana ukaruta kanyuare ka Mukunji maundu mathatu ma no rejected finance bill, no aregire kuimpeach Gachagua, na no atethererie Gen Z. The rest, he cannot tell you anything else he has done in that Manyata. So is that what we are supporting? Watu kan tura support Gachagua, ko tura support Gachagua kuga tutuike ni twaga segregated, ni twarutwo maendeleo ri? I mean, let us be reasonable. Wanaokora tutira support thirikari when the projects are being launched by the government. Just be there. Na uteterere andu aku. That's what we are saying. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ aitũ, ũrimũ na ngũwĩta ũrimũ, ũrimũ warĩ kuo hĩndĩ ya KANU na Nyayo nĩ wathirire, wa gũtuĩka atĩ president nĩwe ũrehaga maendeleo kũrĩ andũ. Andũ arĩa othe thikũ ici mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo common sense nĩ moĩ atĩ mbeca cia mũingĩ igayanagwo mbunge. Ũhoro ũyũ wa gũkoragwo atĩ na imperial president nĩwe ũramũrehera maendeleo, na Kibaki nĩ augire iyo ujinga tulimaliza. O mũjumbe, o mũjumbe nĩ aheagwo CDF. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, let us be fair to Mũkũnji. Mũkũnji ndarĩ haha etetere auge CDF yake kana nĩ ahũthĩrĩte wega kana ndahũthĩrĩte wega. Nĩ wega ingĩenda kuga angĩkorwo nĩ ngũhũra Mũkũnji, ndĩmũhũre ena ga chance ga gũka gwĩka atĩa, gũ na kuga kana nĩ ekĩte ũndũ na CDF yake kana ndekĩte. Mũndũ wothe wĩikaraga na meciria ma KANU ma gwĩciria atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo at the mercy of the president, atĩ nĩwe ũkaga kũ launch miradi in our areas, ũrimũ ũcio nĩ wathirire. Gũthiagwo mbunge, barabara ciothe ciĩkĩragwo budget-inĩ, maĩ mothe mekĩragwo budget-inĩ, thitima iria cirekĩrwo ciĩkĩragwo budget-inĩ. That is why we have Budget and Appropriations Committee. Mũndũ wothe ũroka gũkwĩra ũrimũ wa kuga atĩ president nĩwe a small god arĩũkaga kwanyu kũmũrehera maendeleo, ũhoro ũcio nĩ twaninire. In fact, ona watho ũrĩa rĩu tũrenda ũhĩtũkio mbunge nĩ watho wa kuga atĩrĩrĩ, ũrimũ ũyũ wa kũ launch projects ũninwo Kenya. Ũhoro wa gũkaga kuga atĩ nĩ twahingũra bara, aca. Ũhoro wa gũkaga kuga atĩ nĩ twa commission bara ũthire. Tau nĩ harĩ ĩngĩ ĩrakomiconirwo haha, andũ maretwo maratigithio wĩra na rĩu tũtirona ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ, president okage kũhingũra bara ndĩku, president okage kũhingũrĩra maĩ mekĩrĩtwo, no ti gũkaga gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuoka kũ launch mũrandi wa maĩ, gũkagĩa fanfare, gũkagĩa ũrimũ mũingĩ. Ndagĩka ya mũico woka thutha wa mĩaka 3, hatirĩ kĩndũ. Harĩa haitũ Ngong'u rĩ, he kanyamũ president okire akĩhingũra atĩ nĩ tũrathondekerwo reri, na andũ aya matirĩ thoni tondũ makuire nginya kagoto the following day, aumaga agabuatwo nĩ ngirĩnda icio. Mau nĩmo maendeleo marĩa arauga. Ta imagine ũkĩte ta Mũkũnji handũ president aroka kũhenia andũ, tondũ okaga kũhenia andũ, ũhũre hĩ uge bara nĩ yahingũrwo, ĩcoke mangirĩnda mau macoke meherio rũciũ, ndũkonekaga wĩ MP kubafu. Na nĩkĩo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ũhoro ũyũ wa gũtuĩkaga atĩ nĩ kwagĩire president wahanaga Nyayo rĩ, Kibaki nĩ aũninire. Rĩu tũbuataga watho. Mbeca iria ciekĩrwo budget-inĩ cigoka igathondeka bara, cigoka igathondeka. Mũmbunge agĩrĩirwo kũrũĩra kũrĩa. Wa kerĩ na wa mũico, njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Mount Kenya, tondũ mũrenda kũgayania Mount Kenya East na West, ithuĩ tũtirĩ tũrona ngũrani ĩyo. Na wa mbere, by the way, niĩ ndithũire Professor Kindiki. Nĩ njugaga Kindiki ona e mwena wa Ruto nĩ witũ. Na ingĩgatua kũhũra Kindiki ndĩrĩmũhũraga ngĩmũcokagia na mũciĩ, tondũ ndikariganĩrwo ũyũ nĩ mwana witũ. Ũguo that has to be very clear. Wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tũkorwo twĩna thĩna na Kindiki rĩ, ti tondũ aumĩte Mount Kenya East, nĩ tondũ rĩmwe nĩ arũgamaga mbere itũ gũ support thirikari ĩrĩa ĩroraga ciana citũ. Nĩwanyita? Nĩ okaga mbere itũ gũ support thirikari ĩrĩa ĩrahĩtũkia finance bill ya kũhinyĩrĩria andũ aitũ. Nĩ okaga mbere itũ gũ support thirikari ĩrĩa ĩroka kũringĩrĩria andũ a mbere kũgĩa na mũmbunge ũretwo Mũthende ũtendagwo kũu, nginya mabocagwo gwĩka campaign, kũhũthĩra mbeca, nĩ kwarĩ na mbara, nĩ mũĩ tondũ niĩ nĩ ndathiĩte mbere na maũndũ ta mau. Professor Kindiki, you are our son, na tũtigakũmena na nĩ tũkwendete. Kĩrĩa tũragũthaitha no rĩrĩ, rĩrĩa andũ aitũ marahinyĩrĩrio, rĩrĩa andũ aitũ maragerio njĩra ĩtagĩrĩire, rĩrĩa andũ aitũ marahihinywo nĩ thirikari ya William Ruto, twagũthaitha rũgama na andũ aitũ. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngokĩra haha nyanjie kũrumia Kindiki, tondũ nĩ ndirikanaga ũndũ ũmwe, tũrĩ a kĩrĩma na kĩrĩma nĩ kĩmwe. Na nĩkĩo njugaga Professor Kindiki, niĩ nĩ maũndũ marĩa ngĩka moru ndĩrĩkũmithagia. Toguo waigua ndera ũrĩa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Rũkũ, atĩ Rũkũ he tũmaũndũ ũreka tũu nĩtuo ndĩramena, no ndiramena ũ, ndiramena Rũkũ. Na ciĩ Gĩkũyũ rĩ, itirĩ kĩ, itirĩ ũkabi. Ũguo andũ aitũ tũtikanamamene, tũtikanamahũre. Na niĩ ndigaikara ũguo njuge ũyũ nĩ Mũmĩrũ, ũyũ nĩ Mũembu, ũyũ nĩ ndiriugaga aya nĩ andũ aitũ. Harĩa mahĩtia tũkahũra na tũkahũra tũgĩcokagia na mũciĩ. Bosco, ona ũkĩheanaga uge waku rĩ, hena ũndũ ũngĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtheria, tondũ nĩ wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ mũkũnji na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa president o kana waheana for example kũrĩa ikamba-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Senator Manzo rĩrĩa megwĩkinyia kuona gũkorwo marĩ kĩ mwena wa mũng'ethanĩro na acio angĩ. No hena kĩũria mũkenya akoretwo akĩũria kwa ihinda ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, na Fanya Mambo nĩ akorwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio, nĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtheria na ũhoro wĩgiĩ kuonekanaga atĩrĩrĩ, ta ũthii wa na mbere ũngĩkinyĩra mũingĩ tu angĩkorwo mũmbunge, angĩkorwo gavana, angĩkorwo mũtongoria kuma gĩcigo kĩu nĩ aranyita mbaru kĩ thirikari, kana nĩ marona na rũheni na kĩ na thirikari kana president. Arĩa atongoria arĩa mataranyita mbaru thirikari rĩ, gĩcigo kĩu kana aikari a gĩcigo kĩu rĩ, matibatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra ũthii wa na mbere? Very good. Kĩũria kĩega mũno. Mbere ya ngũcokeria kĩo, Fanya Mambo na ndikwenda gũcokanĩria nake, nĩ kĩũria aria ũhoro wa ũrimũ. Angĩkorwo ũrimũ ũcio ararĩrĩria nake aũkĩte kũrũgama Dagoretti, arauga ndakwenda gũka launch Merandi, na aroneka nĩ mũkathoriki wa tani, nĩ amenyekaga karavenia andũ. Tondũ angĩtuĩka mũnjumbe, atuĩke agĩkaga maũndũ na ndaka launch anything, akawage mathĩna. Away from that. Tũkakũ launch bara ndĩku, ti kũhingũra bara ya maheni, tũgoka kũhingũra ĩrĩa Fanya ndĩku. Mambo, it's my turn. Eh, Can I, ngũragia can you just gũkia. give me a chance? Reke, reke. Yes. Just give me a chance. Fanya Mambo. Dialogue kana debate, discipline ya debate ĩkoraga mũndũ akaria akarikia the other one. Otherwise we can shout here until morning, until the cows Okay, come home. Bosco, Yauga nĩkĩo atĩrĩrĩ, kĩrĩa point yaku? Point yakwa nĩ rĩrĩ, kĩũria kĩu waũria nĩ kĩega, tondũ thĩinĩ wa mabuku theory katiba rĩ, no ũkore katiba yugĩte what my brother has explained, whereby the budget estimates cia mĩbarandi ĩrenda kũthondekwo yumaga mwena wa executive, ĩkavirwa county assembly kana national assembly, ĩkaga approved and so on and so forth. But vitu kwa ground, Wakenya wengine metaga vitu kwa ground, no wethere vitu kwa ground, vitu ni tofauti. Why? Nĩagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, ĩnoragia barĩa ĩgwĩte, na nĩguo nĩagĩrĩire kuga I'm not supporting that, but that's what happens, that's what has been happening, whereby ũkethera priorities projects irathewa kũrĩa kwĩna andũ, kwĩna andũ arĩa marakora maybe. Ta rĩu ngũrie kĩũria, we mũciari ĩ, ũkera wĩna twana twaku, ũbecaga theremende mbere kana karĩa ũtũmaga gakang'aĩra gakathĩka kana karĩa karemi? So the truth is, mũciari abecaga kana karĩa kena theremende gatũmagwa, kabecagwa theremende karĩa gatũmwa mbere gakang'aĩra. You know what I'm saying is, humanly no wethere mundu anae biased ona atakumenya, because angĩkora if the president, like the last time President William Ruto came to Embu, he got a lot of hostility. Organized maybe by the local leaders, maybe some of them like Mukunji, and he was there himself, but gũgĩtuĩka kwaĩ kesi inya cia evo cia borithi. So when you go to a hostile place, would you go there again or ka kũgweterera ũguo arauga aena hostility yake, ambe athondeke maendeleo make na ambe athondeke kũrĩa gũtarĩ na hostility? No. Mbeca ici, Bosco, rĩ, atakĩrĩ ciake kĩũmbe That's the whole as thing. president. That's the whole thing. Mbeca ciavirirwe budget bunge na ciaga approved by members of parliament. Sawa sawa, no ti riu implementation, ukethira implementation sometimes nĩ iraga delayed on one side ĩrĩa tara support thirikari, and that what has been happening world in all the governments. So I'm not saying it's right. Na nĩguo nauga it could be theory on the constitution, on the paper, but that's not practical implementation. That is not what is happening. So gwĩ kaũndũ kangĩ auga kega mũno, ngwenda to support that. Ngwenda kuga, you see, people can see what Kithure Kindiki has been able to do this the little period he has been there. When he is given an assignment by the president, he executes it with precision. Just to say, ananginya ta wĩra ta ũcio arauga wa mbere north, he delivered that position without drama, without fights, without abusive language. What I'm saying is this, na nenda ku encourage Fanya Mambo and the opposition team. We like what Raila Amolo Odinga used to do as an opposition leader. Raila Amolo Odinga used to correct the government, but with alternatives. No rĩu ino cia kugĩrĩria mugĩrĩre, we just want, we don't like this, we don't like that. Everything happens, you move to court. But what are the alternatives? Like now they are talking about 2027 as to kana marute thirikari gĩtĩrĩ, mararuta thirikari gĩtĩrĩ, maundu maria thirikari ikite matai mega ĩ, what options, alternatives do they have? What motions, nĩ mĩcwanda ĩrĩkũ ambunge a mũng'ethanĩro mavirĩte mbunge gũ challenge maundu maria thirikari ĩkĩte, kana nĩ kũringa kananda na gũkũ nja? What is important is angĩkorwo nĩ ũrauga wega, mĩcwanda sheria ithondekagĩrwo mbunge, anjumbe nĩ mathiĩ mbunge, kaundu karĩa mataraga makenia marete mũcwanda mbunge na magĩrĩire correct maundu marĩkũ mau. No kũringa inegene na gũkũ nja without alternatives, you are not helping. Atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ kaĩ tũgũteithia andũ aitũ atĩa. Rĩmwe nĩ njikaraga ũguo ngaria, haiya, kaĩ twĩ kũraihu atĩa na ũhoro. Number one, mũthuri ũyũ mũrata wakwa rĩ, nĩ araria ũhoro wa ũrĩa atĩ twagĩrĩirwo kũhana ta we are the mercy of the president, na akagathĩrĩria Deputy President Kithure Kindiki nĩ arateithia andũ a mbere. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na campaign rĩ, nĩ mũronire Dennis Itumbi akĩhe andũ thũkũma ta thungura, thũkũma na nyanya. Ndiũĩ kana nĩwonire video ĩyo. Rĩmwe njiguaga ta ingĩita maithori tondũ wa rĩrĩ, mbere mahũthĩrire more than 100 million gwĩka campaign na maũndũ mamwe marĩa mekaga, tondũ video ciĩho na nĩ muonaga na mũkenya nĩonaga rĩ, nĩ kũhe andũ aitũ mboco na mũcere mirioni 100 rĩ. One of the biggest problems ĩkoragwo mbere nĩ maĩ. Borehole nĩ mirioni 3. Mangĩathondekire borehole cigana korwo nĩ mendaga gũteithia andũ a mbere? Ndikana ũranyona angĩkorwo mũndũ ũyũ agiĩkaga mũno nĩ maĩ, tondũ Mbere is a very fertile place. Niĩ nĩ thiĩte Mbere, kĩrĩa Mbere ĩtarĩ na ũngĩrora kũndũ ta Ciakago rĩ, kũmwe na kũmwe nĩ maĩ gũtarĩ. Mũtongoria wĩna bata na gũteithia mũmbere agũka kũmũhe mboco tondũ ciarehagwo na marori, kana agũka kũmwenjera borehole agĩe maĩ? Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe ona nĩ twagaga ku offer solution ta opposition, tondũ nĩ tũrarora tũkona thĩna ũrĩa wĩguo rĩ, nĩ ta thĩna wa meciria, tondũ mũndũ ũtangĩhota kuona biũ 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 atĩ rori ng'ima ya mboco no yake borehole rĩ, mũndũ ũcio rĩ, ona gũtinde thirikari-inĩ rĩ, nĩ kuonania ona angĩtũra mĩaka 50 ndakona, ndarĩ na ũhoti, nĩ meciria mahoteku, ndarahota kuona atĩ nĩ arahĩtia. Number two, ithuĩ ta opposition nĩ tũheanĩte solution. Ũngĩũka gwitũ Ndagũrĩti rĩ, he kĩndũ twĩtaga rudisha. Andũ aya marokire mareheria Linda Mama, twaingĩra rĩ, our first agenda, rudisha. Maratwehereria NHIF ĩrarutaga wĩra, maratũrehera Kenya mũgeretwo SHA kĩragia Kenyans, tutarudisha. Mareheria capitation ya primary schools, tutarudisha. Mareheria free primary education, tutarudisha. Marendia Safaricom, twaingĩra tutarudisha. Kenya Power nĩ nyendie. If you didn't know, he Kenya mwĩtagwo Public Enterprises Act 2025 ĩrahĩtũkirio Dithemba mweri 5, marendirie 65 parastatals. Ndĩna act ĩyo haha na no ndĩmuonie. Kenya Meat Commission nĩ thiĩ nĩ nyendie, tutarudisha. Kenya Ports Authority nĩ nyendie, tutarudisha. Kenya Airports ĩho repealed the act nĩ nyendie tutarudisha. Agenda ĩrĩa twĩnayo nene mũno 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 ta United Opposition twaingĩra kĩndũ kĩa mbere, unajua nĩ harĩ kĩndũ kiugaga kurudisha miaka iliyoliwa na nzige, nzige wa UDA tutarudisha, tondũ rĩrĩ our grandfathers in 1978 nĩ mahotire gwaka airport. Can you imagine population ya Kenya 1978 ndĩakinyĩte mirioni 10? Tũtiarĩ na computer, mawĩra marĩ ma kahũa na macani na kwendia waru na mboco. In those circumstances na mathĩna marĩa marĩ kuo 1978, our grandfathers nĩ mahotire gwaka JKIA na ĩgĩtuĩka airport. 2026 twĩna technology, twĩna IT, twĩna population ya 53 million, taxes citũ nĩ haya, twĩna KRA, twĩna njĩra cia kũhota kũnyita nginya mũndũ ũrĩa ũtararĩha igoti. We are not able to expand airport itũ ĩrĩa yakirwo nĩ andũ arĩa makaga na kahũa 1970s. Ithuĩ na nĩ ithuĩ aingĩ, na ithuĩ twĩna mbeca nyingĩ, na ithuĩ twĩna magoti, na ithuĩ nginya twĩna computer nginya ĩngĩtũteithia. Thikũ ici kwĩna, ta rĩu ũngĩra cũcũ wanyu kwĩna nyamũ ĩtagwo AI na kwĩna nyamũ ĩtagwo Facebook na nĩ ĩrehaga mbeca, agũkwĩra o moĩ mbeca cia kahũa, na icio cia kahũa nĩ ciakire airport. Atĩ rĩu bũrũri mũgima wa andũ mirioni 53 ũrategemea kamũhĩndĩ getagwo Adani goke gatwakĩre airport, na arĩa makire na wĩra wao warĩ wa typewriter. Ndageria gũkwĩra atĩrĩrĩ, he handũ tũkinyĩte tũkaga ũtongoria. Mũico ke ngũhe ngerekano ĩno na nĩ ũkũmĩnyita wega. Ũrĩ wona mũndũ ũthiĩte na hau nĩho Kenya ĩrĩ, ũkamba ũkahũthĩra mbeca ciaku ũkarĩa ũru. Wenda gũthiĩ ta rĩu angĩkorwo arĩa angĩ a rika rĩaku mathiaga na Uber rĩ, I mean, mathiaga na matatũ rĩ, we wenda gũthiĩ handũ ũroya Uber, nginya nĩ wĩtagia ngari ĩkũgĩre gwaku. Ũguo nĩguo president ekaga, athiaga na personal jets cia Emirati. Twarĩkia ũguo tũgakomba M-Shwari, tũgakomba Fuliza, tũgakomba Tala, tũgakomba tũrũni tuothe twa mobile, tũka exhaust, tũkona tũrĩ ogĩ mũno tondũ tũtirenda gũikara tũrĩ aharu na nĩtũrenda gũikara maica ma igũrũ rĩ, ũkauma ũkendia TV kuga ndĩna mbeca. O ũguo na ũrimũ waku ũgathiĩ ũkendia sofa set kuga ndĩna mbeca. Waikaikara ũkendia bani ĩno ũkauga wĩna mbeca. Waikaikara rĩ, ndagĩka ya mũico ũgatigwo na mattress. Hau nĩho Kenya ĩkinyĩte. Kenya ĩkombete tũrũni tũrĩa tuothe tũngĩkombwo twa mĩthemba yothe ĩkarĩkia. Rĩu nĩ TV tũrendia, nĩ mattress tũrendia, o tũkiugaga tũrĩ ogĩ. Rĩrĩa wakinya handũ wanjia kwendia indo ciaku cia nyũmba, ũmenye we rĩu ũhana mũrevi ũrĩa wa kawaida wĩ harĩa ũthiaga akendia TV one kĩ mbeca cia gacohi. Ndamũthaitha tũramate bũrũri ũyũ witũ. Acũcũ aitũ matiendirie Kenya Pipeline na nĩ mangĩendirie, matiendirie Kenya Ports Authority na nĩ mangĩendirie. Ithuĩ tũkinyĩte handũ tũharire tũrendia indo cia nyũmba o tũkĩhũragĩra hĩ tũkiuga nĩtũrendirie TV. Ah, reke tũkorwo tũgĩkiria oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mawoni kuma kũrĩ atongoria aya erĩ arĩa tũrathiĩ na mbere gũtereta nao ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kwĩyumĩria o tũkĩaragia, megemaine na mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya, ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũrĩa maramũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, reke twĩhũmũke oro hanini, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩre skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. Ithuĩ tũtigweterera mahinga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bosco Mũtegi, ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, oro hamwe na Fanya Mambo Kinuthia, onake no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Nĩo tũrateretanga nao ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na hena maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Fanya Mambo nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua mĩario ĩtiganĩte, amwe makonekana ta mareherera mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Nĩ tũgũkinya hau, no mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, Bosco, nĩ ingĩenda tũke harĩ we. Nĩ twarĩkia maũndũ ma ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya West na Mount Kenya East na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Ĩno nĩ ndereti ngwĩciria no tũtinde haha mũgĩcokanĩria no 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 ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere gĩcigo kĩa Mount Kenya, na kana hihi ũguo gũkoretwo kũhana atĩ we no mũhaka wĩgitithanie na president nĩgetha muone ũthii wa na mbere nĩguo gũkorwo gũbatiĩ. Bosco, hena ũndũ ũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti, think nĩ People Daily, hena ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa President William Ruto ararehera andũ a kĩrĩma-inĩ. Nĩ akoretwo akĩonekana gũcera kũu mũno mũno makĩria, akĩrugũria tabarĩra itiganĩte, akonekana ta we rĩ, niĩ ndĩrarehe goodies, mawega, waki, kũrugũria barabara, waki wa mathibitarĩ na maũndũ matiganĩte, na gũkonekana ta hihi perception ĩyo ĩracenjia na gũkonekana ta hihi maramwamũkĩra. Ũngĩringithania mwaka mũthiru na mwaka ũyũ, ũrĩa president aramũkĩrwo kĩrĩma-inĩ, hena ngũrani nene mũno mũno makĩria, gũkonekana ta perception ĩcenjetie, ta hihi marenda kũmũthikĩrĩria. Kũringana nawe, ũndũ ũyũ ũngĩkorwo umanĩte na kĩ kana nakũ? Nĩ wega mũno. Thĩinĩ wa Kenya, Kenya tugĩte nĩ family, ithe wa Kenya, baba wa ciana cia Kenya nĩ William Ruto. Na rĩrĩa mũciari athiĩte gũcerera ciana ciake, akamakuĩra tũtheremende na indo iria ciĩngĩ akamabirĩra, that's the responsibility ya mũciari. Koguo William Ruto tiga kũndũ areka ũndũ mũgeni. In fact ũcio nĩguo wĩra wake, kũretera andũ maendeleo ta thĩinĩ wa kĩrĩma. No ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, twĩonu mĩeri ĩthirĩte na mweri ũyũ, atongoria aingĩ mũno marauma mwena ũcio wa mũng'ethanĩro macokete mwena wa thirikari. In fact, ũkaroria thĩinĩ wa kuma last, around last, kwanza kuma Rigathi Gachagua impeachirwe, most of the Mount Kenya leaders nginya aya a UDA makoretwo magĩka kĩndũ gĩtagwo fence sitting. Makoretwo me vau gatagatĩ, ndarenda kuonekana e thirikari, ndae mũng'ethanĩro rĩ, ai neutral, ndũngĩmenya kũrĩa arĩ. However, kwambĩrĩria mweri ũyũ na kwambĩrĩria December, nĩ tũronire outrightly magarũka na macenjia mathiĩ kũrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ, okorwo nĩ mwena wa thirikari. Na ngauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ kũmararoria makona nĩ naĩ mũno gũkorwo wĩ gatarũ rĩ karagwa, sinking ship. Gatarũ okorwo nĩ karagĩa maĩ vai mũndũ abatiĩ kũrũga mapema, tondũ rĩu weterera ũkagwa nako ũkunde maĩ nĩ mavĩtia. Ngauga atĩrĩrĩ, fanya mambo no arie wega mũno, no ti nĩmendaga kuga atĩrĩrĩ, fanya mambo wana tũkĩaragia maũndũ ma negative, nĩ wega kũbecaga Akenya rĩmwe hope, makamenyaga kuna maũndũ monthe auga macoku, kwĩ wana maũndũ mega maivo na mwĩna mwĩvoko tũkĩthiĩ na gũkũ mbere. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, waugua wega, waugua wega mũno Mumbi. William Ruto nĩ ũroneka agĩũka thĩinĩ wa Mount Kenya na maũndũ ngũrani ngũrani. Makuretera andu a kirima na aramaretera nĩ ũndũ wa ndwĩ ti tondũ nginya mũno nĩ ũndũ wa kũmaretera nĩ ũndũ wa kura, nĩ tondũ nĩ responsibility yake gũkorwo akĩretera andũ a kĩrĩma maendeleo. Na rĩrĩa ũkuona ta rĩu kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩthĩnia andũ barĩa ũguo, Nithi Nithi Bridge has been a menace mĩaka mĩingĩ mũno, na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ hĩndĩ ĩratũmire Chinese vau marathondeka barabara na ĩtige kũraga andũ barabara bridge ĩyo yũragĩte andũ kuma hĩndĩ ya Moi. Mbere ya tũkĩte harĩ Fanya Mambo, Bosco, nĩkĩ gĩgũtũma oke ihinda rĩrĩ? Hihi nĩ mathabu make arona hihi kũrĩa kũngĩ, angĩkorwo nĩ mwena wa Nyanza, kĩama kĩa ODM, mathabu maya maya kwaga kũingĩrana? No ũrorie maũndũ na njĩra o ĩrĩa ũngĩenda kũroria nayo. Ũkenda kũroria maũndũ mau gĩsiasa no ũrorie guo, ũkenda kũroria kĩmaendeleo no ũrorie guo, nĩ tondũ twĩ monu twĩ mũmonu nginya kũrĩa Nyanza na Western akĩbira maendeleo. Right now as we speak, kwĩna program ĩno yo ya Nyota yarathiũrũrũka all over the country, na maendeleo mau tiko mai specifically akĩrĩma ta rũciũ ai kũrĩa Meru na ayuthi a Meru, Tharaka Nithi na Embu na kũndũ kũrĩa kwĩngĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, William Samoei Ruto nginya na dream yake ya Singapore, kiu nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũruta Kenya kuma vau tũrĩ mũthetu-rĩ tũthiĩ vandũ vengĩ tofauti. Naguo ndirona kwĩna ũru we nawe Mumbi rĩrĩa ũkoretwo ũgĩkũra na kinya warĩkia cukuru, kwĩ mũndũ ũroragia e mentor. Na tũreno na mentor no akorwo e mũndũ wa rika rĩaku, ona no akorwo e mũndũ na mĩaka mĩnini gũkĩra, lakini mwendereu mũno thĩinĩ wa media gũkĩra. Koguo there is no problem. Okorwo Singapore nĩ ga economy, nĩ ga country kanini, no te economy yayo nĩ nene na nĩ mbega, na Kenya no wende gũkorwo ĩvana tao in future. Ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo William Samoei Ruto project icio erĩrĩte andũ a Kenya, na especially the 5 trillion Singapore dream, no go implement anje kuthondeka project icio, ona ti kurikia kutheri, ona angiambia go implement kutheri. Turaria ũhoro wa Rironi Mau Summit Road, turaria ũhoro wa SGR kunyitithanio ĩthiĩ Tanzania na Uganda, turaria ũhoro wa expressway gwikũrũka Mombasa, expressway kũthiĩ Thika, Thika Road. I mean, taruni nauma mwena wa Thika Road na kũnyitanĩte ũguo kũgĩkorwo na expressway ta ĩrĩa ĩkoragwo ĩ varĩa. Tarĩu rĩrĩa ngũthiĩ airport, I don't struggle, ngendaga varĩa ava Misiam Hill, ngekarĩra expressway yathondekirwo nĩ mũgathe Uhuru Kenyatta. Maendeleo ta mau nĩmo tũrenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wetu, na tũkauga atĩrĩrĩ, wana ũguo ũrauga wega, nũ ũrauga kũretera andũ maendeleo thĩinĩ wa kĩrĩma? Wana nĩ nĩraugire, Rigathi Gachagua augĩte Singapore ĩrareterwo andũ fulani, andũ a Nyanza, tondũ nĩ endu indo ino mbega. Ana angĩtũretera angĩretera angĩkorwo arathondeka maendeleo mau nĩgetha agucie andũ acio a Nyanza mauke thirikari yake, nake mũkenya atethekere vo one maendeleo, vaike thĩna wĩkũ? What I'm saying is this, that thirikari ya Kenya Kwanza na mĩthima tu wega kwerarĩ na mathĩna marĩa ma mathirĩ ma makoretwo kĩrĩba, na minister wa finance no koretwo akiuga na nĩwĩrĩgĩte kuga, I think over the weekend akauga Kenya ĩrarĩ ranked among six countries in Africa ĩrabatiĩ kũ default loans nĩ World Bank na IMF, no ti kĩũngai tu ũguo. Nĩ auga rĩu tũbatiĩ gũkorwo twĩna mwĩvoko kĩũngai na gũthondeka economy, twatuĩka nĩ twaumire mamebiarĩ mau magwĩka atĩa magũkorwo tũkĩremwo nĩ kũrĩba rũni. Koguo ndeto cia ararĩ cia Fuliza, araria ndeto ino ngũrũ cia mwaka mũthiru na mĩaka ĩrathirire. Koguo wana nĩkĩo nĩ arafanya mambo wana tukimenagĩrĩria wana tutakwenda thirikari baine twĩrane ũma tu atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrageria na nĩ ĩkũrutĩra mwananchi wĩra. No ĩkore ta rĩu baba tũrĩ 2020, 2004, 2003 hĩndĩ ya Kibaki, andũ mayaraka rĩu makauga kaba Moi, maugaga mathĩna ma marona na kaba macũngũ kũrĩa marĩ kwa Moi, but eventually nĩ makenerere Kibaki. Ndawa ya malaria rĩrĩa wĩ mũrwaru malaria, gũti ndawa ĩkoragwo ĩna mũrĩo, ndawa ĩkoragwo ĩna ũrũrũ. Koguo ndawa ĩkoretwo ĩgĩkunda rĩu nĩ tũgĩcoka kuona maendeleo kana matokeo na ava mbere, tondũ infrastructure ta ĩrathondekwo thaa ino nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, mikakati ĩyo ĩkoretwo ĩkĩthondekwo thaa ino ũmatama ta rĩu nginya mbia ici irabewa ĩrika rĩrĩ nini ngiri 25 to someone wĩna wĩra wake na mbeca ciake kana wanavutia, ngiri 25 is nothing. But kwĩ mwana ũcio ũtarĩ wĩra, ose mbia icio anjie kwendia ndigũ, agũre mũgogo wa ndigũ wa ciringi 300, awendie ciringi 10 10, agĩe ciringi 3000. Reke tũhe- That is employment. Fanya Mambo, mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ uge ũcio wa Bosco na tabarĩra ici President Ruto ararehe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka ũmwe na mĩeri ĩigana ũna mbere ya gĩthurano? He hĩndĩ ndaikarĩte haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na ngĩmwĩra ũhoro wa kahĩĩ kahetwo thubu wa nyenje. Ngĩmwĩra he kahĩĩ gacerire kwĩ mamawe. Mũthenya wa mbere gakĩheo thubu wa nyenje. Gwakinya hwainĩ gakĩenda kũinũka, gakĩũrio wainũka ũkuga atĩa? Gakiuga mama nĩ anyamũkĩrire wega ĩ, na ahe thubu wa nyenje, na andũ matirĩ na ũru, na nĩ kwega. Gakĩrwo ndũkũinũka. Mũthenya wa kerĩ gagĩthĩnjĩrwo ngũkũ. Hwainĩ gakĩũrio wainũka ũkuga atĩa? Gakiuga ĩhĩ ndainũka nguga atĩrĩrĩ, mama witũ nĩ mwega ĩ, mũthenya wa mbere aheire thubu wa nyenje, mũthenya wa kerĩ agĩthĩnjĩra ngũkũ, na andũ matirĩ na ũru, akĩrwo ndũkũinũka wĩikare. Mũthenya wa gatatũ nĩ athĩnjĩirwo mbũri, mũthenya wa kana agĩthĩnjĩrwo ndegwa, no nĩ oragio na thikũ ici atĩrĩrĩ, wainũka ũkauga atĩa? Akambia o harĩa, akauga mũthenya wa mbere ndathĩnjĩirwo thubu wa nyenje, wa kerĩ ngũkũ, wa gatatũ mbũri, wa kana kĩ ndegwa, no mama ndarĩ na ũru na nĩ ndainũka. Ndakũhe karũgano kau nĩkĩ? Tondũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma Mount Kenya thaa ici manjie gũthĩnjĩrwo ngũkũ na manjie gũthĩnjĩrwo mbũri na mambie gũthĩnjĩrwo ndegwa nĩ ũndũ mambire kwamũkĩrwo na kũheo thubu wa nyenje tondũ monekaga nĩ andũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ũguo gũkũ kũheo ng'ombe tũtiraheo nĩ kwendwo, na kũheo ngũkũ tũtiraheo nĩ kwendwo, tũraheo kũhumbĩra mehia marĩa ma kũheo thubu wa nyenje. Mount Kenya twanjirie na kũheo thubu wa nyenje, na rĩrĩa rĩothe twaikara ũguo tũkaririkanaga atĩ ona mũngĩgathĩnjĩrwo ndegwa ĩrĩa noru, mũndũ ũyũ ambire kũmũhe thubu wa nyenje amwamũkĩra rĩa mbere. Andũ a Mount Kenya mũtikariganĩrwo ũguo. Wa kerĩ njĩre Bosco mũrata wakwa, ngwĩciria rĩu ũgĩthiĩ Embu wĩkĩrage gakobia na mask, tondũ no ũcemanie na mũndũ ũngĩrakara nĩ maũndũ ũrauga gũkũ akũhũre na ihiga, ũkehithaga ũthiũ hanini, maũndũ mau matirakenia andũ ngiraũndi. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Singapore, Singapore nĩ maheni. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũtĩ wa matunda ũmenyekaga na matunda mao. Na arĩ korwo ũroka ũgatwĩra atĩrĩrĩ, tũrathondekire bottom up ĩrarĩka. We have done bottom up completely. Na rĩu tondũ nĩ tũrahotire kũ achieve bottom up, ona Singapore ĩno tũrarehe, we shall achieve. Singapore gũtithiagwo na wheelbarrow na ndĩgakinya. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũrathomire ngathĩti iyo, ciana 800,000 itihotete kũingĩra junior secondary, anga grade 10. Andũ arĩa matathiĩte grade 10 nĩo mathiaga Singapore. Come on, get the fundamentals right. Nĩ tũtuĩkei andũ marahũthĩra basic common sense. Thirikari ĩtarahota gũcokia ciana ciao high school, gũtirĩ hĩndĩ ĩkahota gũtwara andũ Singapore. Gũtirĩ hĩndĩ Singapore ĩgathio nĩ andũ arĩa matarĩ athomu. Na Singapore ndĩakinyirio hau nĩ gũkĩga, yakinyirio hau nĩ gũkorwo nĩ ĩrahota gũthomithia andũ ao makarehe technology. Technology ndĩũkaga na andũ matarĩ athomu. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ tũraria nawe mweri 18 he kamĩtĩ igĩrĩ iracokire mbunge mbere. Kamĩtĩ, go check the Hansard, kamĩtĩ ya privatization na kamĩtĩ ĩno ya gũteithia kwendia national assets. Kenya thaa ici ĩrathiĩ through a crisis in education. Selection, ũririkane kĩgeranio selection ya high school ĩrarĩ thĩna. Aciari nĩ marĩra mũno makĩgeria gũcokia ciana cukuru. No William Ruto na thirikari ya kina Don Bosco ũyũ maronire atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩna bata mũno gũcoka mbunge ti ya education, nĩ ya privatization, makendia indo citũ. Thaa ici parliament is on recess. Two committees iria thirikari ĩno ĩrona ciĩna bata mũno nĩ cia kwendia indo citũ, icio nĩcio ciĩ mbunge. Kamĩtĩ ya education ĩ mũciĩ, and we have an education crisis in Kenya. Ĩyo nĩyo thirikari tũrerwo nĩ ĩgatũtwara Singapore. Reke ngwĩre, niĩ ndarora thirikari ĩno nĩ njiguaga magigi, tondũ thaa ici tũraria nawe rĩ, he maũndũ mamwe ma bata mũno. Nĩ ũronire ngathĩti yandĩkĩtwo atĩ thirikari nĩ ĩkũhũthĩra 1.6 billion gũthondeka kabara ga kuma gate ya State House gũkinya nginya haha mũrango-inĩ wa State. 1.6 billion. Reke ndĩmwĩre Kenya, mũtiũĩ bilioni nĩ kuga atĩa. Bilioni rĩ is 1,000 millions. Woe milioni ĩmwe, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano, 1,000 of them makes a billion. So angĩkorwo bara ya kuma gate, main gate ya State House, niĩ ndĩna mũnyaka nĩ ndĩkĩingĩrĩte State House, bara ya kuma main gate ya State House nginya harĩa State House thĩiniĩ rĩ is not even a kilometer. Ĩkũhũthĩra 1.6 billion. Now ndakwĩra bilioni ĩmwe nĩ 1,000 millions. So gwaka kĩrathi kĩmwe Kenya, one class is a million shillings. Ũguo bilioni ya mbere ĩngĩrathondekire 1000 classrooms. 0.6, the second 600 million We will make another 600 classrooms. Mbeca iria cirekĩrirwo haha na nĩtũronire magathĩti-inĩ cia kũripĩa gabara ga State House, kĩngĩathondeka irathi 1600. Kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na thĩna wa selection ya cukuru, mũtikahenio atĩ nĩ poto. Kĩrĩa kĩratũma tũkorwo na thĩna wa selection ya cukuru nĩ rĩrĩ, limited facilities. Irathi ti njiganu, ndomu ti njiganu, cioro ti njiganu. Reke ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrakire nyamũ ĩgwĩtwo Talanta Stadium. Muonaga tarĩ kũhũra tũhũraga thirikari tũhũ. Nĩ ndamwĩra mathabu ma bilioni. 1 billion is 1,000 millions. So the first 1 billion is 1,000 classrooms. By the time ũrakinya 45 billion iria cirakire Talanta Stadiums, you have 45,000 classrooms. Andũ no moke matwĩre atĩ Talanta nĩ kũ-host anga AFCON kana ĩ-host kĩrĩa kĩngĩ. Ndĩmacokerie ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩwona Kasarani ĩno twĩnayo haha? Mwaka ũyũ ũrathirire wa 2025, mũtare event iria cirekirwo Kasarani. I promise you, event icio citikinyĩte 100. So for 265 days out of 365, Kasarani ĩrarĩ idle. Ũguo korwo no kũbanga twabangĩra Kasarani, nĩ tũngĩahota gwĩka maũndũ manene. Wait, Kasarani ĩhostaga andũ ngiri 50. Talanta ĩrahosti andũ ngiri 60. So to host 60,000 people, mwahũthĩra 45 billion. Korwo 45 billion ici mũrakĩte irathi, mũngĩrakire irathi 45,000 times ciana 40, mũngĩrĩ na ciana 1.8 million sitting down. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ta thirikari ĩrahũthĩra common sense rĩ, putting 1.8 million children in a classroom or building a stadium ya andũ ngiri 60 rĩ, nĩkĩ kĩna bata? Thikĩrĩria tu, ndagũthaitha, tondũ ndikwaria rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, aya kĩrathi gĩkĩ kĩrekĩrwo ciana ici 40 rĩ, magũkorwo magĩkĩhũthĩra throughout the year tiga rĩrĩa me holiday. Stadium ĩno mũraka na bilioni 45 rĩ, mwaka ũyũ wa 2026 yakĩria 50 events, 50 days in a year, mũkanjĩra ũguo ndĩgakorwo ĩhostĩte andũ ngiri magana mau. Ũguo kĩrĩa ndĩrageria kuga, thirikari ĩno nĩ ĩhĩtagia na advisors ao makoragwo me wrong, tondũ priority citũ ci upside down, na tũtigatwarwo Singapore nĩ stadium. Kĩrĩa gĩgatũtwara Singapore nĩ kuoya ciana 1.8 million tũcige kĩrathi ithome. But now where are we? Bosco, hena ũhoro ũreyumĩria na nĩ ũgũkoretwo watarĩria kĩoneki kĩa President William Ruto gũkinyia bũrũri ũyũ gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore, na watarĩria maũndũ matiganĩte, nginya tabarĩra iria ambĩkĩte arugũrĩtie. No hena ũhoro ũreyumĩria wĩgiĩ marĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbacĩrĩra mbere ya yambĩkĩte tabarĩra ici nena nene rĩ, toguo hihi Fanya Mambo arauga rĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũhoro ũbatiĩ gũkorwo wĩkĩrĩirwo mũno makĩria, na I'm sure no wĩtĩkĩranie na ithuĩ. No ũkona atĩrĩrĩ, ũngĩringithania, Bosco, wĩ mũkenya rĩ, gĩthomo, stadium, nĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo nĩ thirikari kũringana nawe, na mbeca ici rĩ, I mean, no menye tũtikinyĩte hau ta bũrũri, tũtirĩ tũrakinya gĩkĩro kĩu atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra tabarĩra ici nene, whereby twĩna ciana itarĩ iraingĩra thukuru thĩinĩ wa grade 10. Na ũririkane mũtaratara ũyũ rĩ, nĩ mũtaratara ũrarehirwo nĩkĩ nĩ thirikari ĩno, na ũhoro wĩgiĩ pathways ici na maũndũ mau mothe. Koguo ndũgĩciria thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩ prioritize maũndũ maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Angĩkorwo Rigathi Gachagua advisor yake nĩ ta Fanya Mambo, aibaceke aibaceke na ngwĩtĩkia nĩ gĩtũmi ũronire andũ nĩ marauma kuma mwena ũcio matũraga makuĩrĩtwo akiri ka gũkuĩrwo gatarũ rĩ, ma realize this is a sinking ship. Nĩ menda kuga ũũ, Fanya Mambo ũguo aria aria like a perfect enemy of development. Kĩrĩa ateci nĩ rĩrĩ, thirikari ti company, toguo maugaga nĩ company na shares. Thirikari ĩthondekaga mĩrandi yayo yonthe, ĩgendanie yonthe vamwe. Ũguo ũrauga nĩ wega, nĩ tondũ if you want to look at it from the perspective ya kũbũthia Talanta Stadium mbere ya nginya tũthiĩ gwĩ gĩthomo, so what's the objective of Talanta Stadium? What impact will it have? Nĩ ĩkoragwo na impact ĩrĩkũ thĩinĩ wa economy? Gwĩ kĩndũ gĩtagwo sport tourism, na nĩkĩo andũ amwe magakorwo matakwerewa sport tourism. Thĩinĩ wa Kenya, Kenya ĩcĩkene thĩinĩ wa thĩ yonthe ĩ bũrũri ũrĩa wĩ andũ arĩa mateng'eraga ithenya rĩa marathon. mateng'eraga mavenya marĩa manene. Na ĩgakorwo ĩkĩretera nginya Kenya mbeca na mavenya mau. Nĩ tũrorire mũbira ũrathakagwo ava the other day wa, I think era CECAFA or something, era Vara Stadium. Did you see how people united? Ndũronire andũ maracokanĩrĩre, macokanĩrĩra vamwe ta Kenya, na nginya timu cia bũrũri iria ciĩngĩ cia nja ciareta macambĩki thĩinĩ wa Kenya. Mbia icio nĩ irateithirie mũkenya na njĩra nene. Nĩ agĩrĩire kuga ũũ, mbia iria ta rĩu, for example, ikuthondekwo kuma gwĩ Talanta Stadium no ciũka gũteithia gĩthomo. Mbia iria ikuthondekwo kuma kwĩ theatre, conference center ĩrĩa yathondekwo, conference center ĩrĩa yathondekwo varĩa Bomas, no ciũka gũteithia mũkenya. Twagĩrĩire, nĩ agĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, Singapore ĩyo tũrarĩrĩria yandirire na maũndũ matatũ mana during hĩndĩ yayo nĩgetha ĩkore gũ take up governance, issues cia governance na corruption. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria mũno kũhũthĩra technology thĩinĩ wa kũvecana services 22,000 in eCitizen, na most of the services uka reduce the human contact mũndũ agĩkũva service, nĩ wageria kũ reduce element ya corruption na kiwango kĩnene. Njĩra ĩngĩ thirikari ya Singapore yarũmĩrĩire nĩ kĩthomo. Kĩthomo, thirikari ya Kenya no ĩkorwo ĩna challenges, no ti ask yourself, where were we, where are we and where are we headed? Thirikari ya Kenya nĩ yarealize kĩthomo kĩa Kenya tũkoretwo tũkĩthomithia ciana makagĩa degree cia Bachelor of Arts, Bachelor of Education, Bachelor of this, Bachelor of History, na degree iria itirateithia mwana gũkorwo ena skills cia njara ciake kũruta wĩra. That's why CBE has introduced the pathways cia science and the others. Nĩkĩ? Nĩgetha tũkorwo twĩna njĩra ya gũkorwo andũ mararuta wĩra na njara ciao. TVET nĩ iracokire gũkorwo igĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Matangĩgĩciĩka me mũciĩ. Can I speak? Me mũciĩ. Ambe warĩrĩrie hau. Bosco, thiĩ na mbere. Fanya mambo, next time you should have some manners ya debate. Ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũthondeka maũndũ ma kĩthomo, thirikari is on course. Nwekore ĩmbĩku ĩna challenges ĩnacio, ta rĩu iyo ũrageria kuga cia system ĩrĩa ĩrageragia gũtũma ciana macukuru tofauti tofauti. Na no ambuge wega ngauga atĩrĩrĩ, technology rĩrĩa ĩgũkwaga introduced, always ĩ challenges ciayo, no ti mũthenya ĩrĩa ĩkaga perfected, andũ arĩa makaga beneficiary a technology thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwa efficiency nĩ gũkorwo maũndũ magĩkĩka na ihenya na haraka. Na mũndũ ta rĩu okorwo system ĩyo ĩrabũthĩkire, nĩ ĩkabũthĩka mũnya mwaka ũkĩte na ĩkorwo ĩ more refined, ĩtagũtuĩka kwĩna day schools itarĩ na ciana, kana mwana atũmwa day school na nĩ wa gũkũ na nĩ wa Nairobi atũmwa Mombasa cukuru ya day school, things will be better. Na gũtiĩ ũndũ ũturaga challenges when it is beginning. Mbũria. Mbere ya Fanya Mambo aingĩrĩire ũhoro ũcio rĩ, hena point wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mbeca iria igũkorwo ikiumana kana iriumana na tabarĩra ta angĩkorwo nĩ Talanta Stadium na stadiums icio ingĩ rĩ, iraitĩrĩrwo harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. So gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩa kwaga gũthiĩ straight to the point kũhũthĩra mbeca icio, tondũ mbeca cio, right, gũthiĩ straight gũthondeka mathukuru kana gũthondeka gĩthomo, kũgacĩrithia gĩthomo, bata nĩ ũrĩkũ? Kana kũhũthĩra route ya twake stadium, mbeca iria ikumana na stadium cigacĩrithie gĩthomo, point ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Mbeca icio rauga ciĩvo, itiraĩvo mbeca keira. No, no. Mbeca keiracadua through PPP, na gĩtũ ũrona thirikari na mbandi nĩ ũrauga wega mũno, nĩ tũraremirwo, nĩ tũrarikanire maũndũ ma kũrĩba marũni marĩa twĩ namo nĩ ma 2031. Marĩa mara is training to the government. So na nĩ ũronire wega on record during this time round, cukuru igĩcokwa, capitation ĩratũmirwo in good time. True or false? Ĩratũmirwo in good time. So na ũma nĩ atĩ nĩguo nauga atĩrĩrĩ, kĩthomo gĩetũ thĩinĩ wa Kenya kĩna ĩna challenges here and there, mana ma moving forward nĩ gĩkwaga perfected. Na ngauga atĩrĩrĩ, idea ĩyo ya gũtuĩka ciana nĩ irarutwo gũtuĩka kuma mathomo mama ma theory to practical, it will help a lot. Even icio nĩ ĩthondeketwo ya affordable housing, ĩkoretwo ya strain ciĩtagwo atĩrĩ, hostels cia cukuru cia ma university. Hĩndĩ ĩrĩa twathomaga, andũ nĩ maqualify wega mũno, no tũkarega tarĩu mũndũ agĩca nginya mbia 60 points, no karega gũthiĩ university. But now through affordable housing, the government is building affordable hostels to the universities, na kau nĩ kaũndũ ga gũteithia thĩinĩ wa kũ reduce kaũndũ ga gũkorwo ciana ti imwe nĩ iraga cut off, ikaga limited gũthiĩ university nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna availability ya kũraga kũrara na kwĩna facility iria ciĩngĩ. Ona tũkaria nginya rũciũ, ũma nĩ atĩ kũna ĩna mathĩna, maũndũ makawagĩra. Aya, Fanya Mambo. Atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ kahora. Nĩ tũraheo maũndũ maingĩ ma maheni na nĩ marakinya handũ makanduria ngoro tondũ wa rĩrĩ. Number one, Mũthuri nĩ aririe ũhoro wa Nyota program na ndageria kũmĩ avoid. Kwĩna hĩndĩ university lecturers maragomete bũrũri ũyũ for 49 days magĩcaria birioni 7. Ciana 500,000 cia university mararĩ mũciĩ. Thirikari hĩndĩ ĩyo nĩguo marehaga nyamũ ya Nyota program, mathiĩ methe birioni 50, tũracokire kũmenya nĩ 139. Matirĩ na 7 cia what other empowerment ũngĩhe andũ aitũ gũkĩra gĩthomo? He bata ũrĩkũ ciana ikorwo mũciĩ, lecturers nĩ magomete, mũtirĩ na birioni 7, no mũrorũra mũkĩheaga ciana gũkũ ngiri 22, ngiri 22. Gĩthomo gĩkĩ korwo nĩ gũcokia mwacokia a formal system ya gĩthomo, mambe macoke cukuru, half a million children mũgũkorwo mũrutĩte wĩra mũnene gũkĩra gũthiĩ kũhe andũ ngiri 22, ngiri 22, ngiri 22 na ciana cia university irarĩ mũciĩ. Nĩwanyita nginya hau? Number two, nĩ ndĩrenda Kenyans hau mũrĩ, tondũ mwĩciragia rĩmwe twaragia andũ a opposition tarĩ kũgũrũka. Oya thimũ yaku ũrie atĩrĩrĩ, what happened to the stadiums in Qatar and Dubai after World Cup? Nĩ kĩrĩa marekire? Thoma thimũ-inĩ yaku, they destroyed them. Ona maramunyire itĩ, marambia gũcidonate Africa tondũ nĩ moĩ stadium nĩ ũrimũ. Na niĩ ndĩrakwĩra, these are developed nations. Inyuĩ mũrathiĩ gũkomba mbeca kuma thirikari icio mũke mwake stadium, o nĩ gũtharia maratharia ciao tondũ nĩ moĩ a stadium is not a profit making outfit. Gũtirĩ hĩndĩ ũgũkohenia Kenya atĩ kwĩ mbeca ikuma stadium itwarwo gĩthomo-inĩ. Mwenda kũmenya, ndagũthaitha oya thimũ yaku ũrie stadium iria cirahũthĩrĩkire World Cup ya Qatar na kũrĩa kũngĩ cirekire atĩa. They are being destroyed, nĩ gũthario irathario tondũ they are loss making outfits. Na kĩrĩa thirikari icio ireka rĩ, handũ ha kũ invest na ma stadium rĩ, nĩ gũcokia maracokia irathi ciana ciao ciĩke atĩa? Cithome. Mũgacoka mũgoka mũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ĩno ĩna bata na youth yao ĩ, nĩ marametire handũ ĩ, maramahe mũndũ ũcio mararũgamagio kũndũ mũkaheo ngiri 22. Reke ngwĩre, my dear, angĩkorwo ndũrĩ mũbiacara, mũndũ ũke agwĩte akwĩre nĩ agũkũhe ngiri 22, ta maka mbeca icio ngiri 22 no kwanangwo ikwanangwo. Reke ngwĩre ũrĩa Kibaki ekire. Niĩ I am a beneficiary wa mbeca cietagwo Youth Fund ya Kibaki. Kibaki was a genius. Oire mabirioni ma thirikari, agĩta mabengi ma Kenya, intermediary banks. Mabengi ma Kenya makĩheo mbeca, makĩrwo mũndũ ũrĩa wothe ũgũka e below the age of 35 aheo rũni na 8%. Nĩ kĩrĩa mũndũ ekaga, wathiaga bengi ĩrĩa wendete, ũkauga ndĩ youth, ndoka gwetha mbeca cia youth. Niĩ ndĩrakwĩra mbeca ndonire maita maya. Ũkorio wĩna kĩ, akauga ndĩna kĩnyũthi, ndĩna tũmacini twĩrĩ twa kĩnyũthi, ndenda kuongerera tũmacini na kuongerera kĩ. Bengi magatũma representative wa bengi, magoka makona harĩa ũrarutĩra wĩra, ũkaheo ciringi 100,000, ũkaheo interest ya 8%. Na niĩ no njoe guoko, I swear before God, niĩ nĩ ndaheirwo mbeca ngiri magana maya, ndarĩ na kambuni ka mineral water, na mbeca icio I paid to the last coin, na nĩ ndateithĩkire mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkire hĩndĩ ya Kibaki tondũ thirikari yahũthagĩra common sense. Mbeca cia thirikari rĩ, nĩ ciahũthĩkire na njĩra njega. Ta maka mũyuthi wothe waingĩraga ũkauga nĩ ũretha youth fund, wathiaga bengi ĩrĩa we wendete, nĩ waheagwo mbeca, no nĩ mokaga makarora makauga atĩrĩrĩ, ũyũ ena saruni, nĩ macini ya blow dry atarĩ na nĩma na nĩma na nĩma, ũkaheo kĩ mbeca, ũkagũra macini ya blow dry. Mũtino ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ, andũ acio ũrona makĩheo mbeca nĩ President William Ruto, amwe niĩ nĩ tũracemanirie nao tondũ niĩ ndĩgĩikaraga Dagoretti na nĩ ndĩmoĩ, maranjĩra niĩ tũrebete mũno na tũrĩ akenu fanya mambo no maũndũ nĩ kĩ one term. Na kĩrĩa marauga ũguo nĩkĩ? Thiĩ ũcarie Eric Omondi, look for him on YouTube, nĩ aroire video ya nyanake inyuĩte igakoma Machakos mũtaro, na nĩ mbeca ici ciraheanwo cia Nyota program. Mũtino ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ta maka mbeca icio cikarĩhwo nĩ niĩ nawe, itikarĩhwo nĩ acio. That money was taken as a loan to the Consolidated Fund, na mbeca icio itikarĩhwo nĩ yuthi acio, cikarĩhwo nĩ niĩ nawe, na ciaheirwo andũ tũtoĩ na mareka atĩa. Iria Kibaki oire akĩruta mbeca cia mũingĩ akĩhe mabengi, ciarĩhirwo nĩ arĩa maciamũkĩrire. Ndiũĩ kana ũrona ngũrani. Ciarĩhirwo nĩ arĩa maciamũkĩrire na ciarĩhirwo na interest ya 8%. Ici tamaka nĩ ũkarĩha mũcara ũyũ waku ũrona nĩ ũkarĩha, ũyũ nĩ akarĩha Bosco, na Bosco ndanaheo 22,000. Nĩkĩo ndĩrakwĩra thirikari ĩno ndĩrĩ na mũbango wa gũteithia bũrũri. Ĩna mũbango wa kwananga bũrũri, tondũ rĩu rĩ, niĩ ngathiĩ kũrĩha mbeca cianyuirwo nĩ mwanake nĩkĩ? I want to know. Na korwo mbeca icio nokorwo nĩ mwendaga gũteithia yuthi itũ rĩ, nĩ aririe ũhoro wa capitation ya macukuru atĩ mwaka ũyũ nĩ maraheirwo. I want you to do us a favor ta Kameme, na ndagũthaitha ndũkanoge, mũcarie headmaster ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũka gũikara haha, tondũ metigagĩra, kana ona mũmũshield, mũmũkabe, nĩ akũmwĩra mbeca icio maraheirwo nĩ cia second term last year. I sit on a board of a national school, na he handũ harakinyĩte tũkaheo demand letter, na school bus ya cukuru nĩ irokaga gũtahwo, tondũ capitation ĩrĩa twĩrĩga nĩ ya first term 2025. Angĩkorwo nĩ ndĩrahenania, inyuĩ ta Kameme, nĩtũgũthuthuria you have ũhoro ũcio. Investigative journalism, mũthiĩ mwethe maheadmaster ma macukuru moke maikarĩre gĩtĩ, mamwĩre mbeca icio maraheirwo nĩ ciarĩ, na kana mbeca icio nĩ iramateithia thaa ici. Thĩna ũrĩa wĩ macukuru mau, ona ndũngĩenda gũtuĩka headmaster wa cukuru. Thirikari ĩno nĩ yaragia ma, no na inyuĩ Don Bosco mwatũmwo aragia ima, mũgoka mũkera andũ ũrĩa kũrĩ. Na niĩ ndamũthaitha, angĩkorwo nĩ ndĩrahenania, look for a school principal, mũikarie thĩ, ona angĩkorwo nĩ akwenda kũhitha identity, ahithe, angĩkorwo nĩ aretigĩra kũbutwo wĩra, they will tell you. At least nĩ ara confirm nĩ marekererwo mbia, so that's story for cia last year. At least nĩ marekererwo mbia, whether nĩ cia last year but one or last year, at least nĩ confirm marekererwo mbia. So about No, nĩ mbia matibatiĩ ciarĩ about nĩ mbia ciarĩ is another story. Nwarie wega mũno, fanya mambo. Ta No imagine nĩ wega okay. ũregage, nĩ wega ndũkavendagia Kenya makũroretie na metho ũguo, but I want to tell you this: waria ndeto nyingĩ mũno cia maveni na imwe cia ma na imwe mbega, but I will not dwell on that. Nĩmenda gũkwĩra ũũ, fanya mambo, nĩ wega tũvecage twĩrage Akenya ũma, na rĩmwe tũtige kũthũkagia maũndũ monthe. Nĩcio no waria va maũndũ negative monthe, andũ makona taka dunia ĩkavingwa rũciũ. Dunia ici kesho. Kenyans have a life to live. Kenyans should have hope. What I'm saying is this: the 25,000, his 22,000, because they are being saved, wanafanyiwa savings at 3,000. 22,000, let me tell him what it can do, because me, I've gone through that journey. Right now in this country, if you want to hire, ukenda ku muyuthi akenda gukomba taru kugura pikipiki kana tuktuk, no havire ngiri icio 22 thĩinĩ wa company yendagia tuktuk kana vikiviki, na mbia iria akonaga akavata kũrĩva tuktuk ĩyo. Nĩ amũveu story cia ndigũ, mũgogo wa ndigũ ũyũ, no kona ndangĩmenya mũgogo nĩ ndũĩ, no mũgogo wa ndigũ nĩ ndigũ ĩna ndigũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna ndigũ cionthe. Ndigũ ĩmwe tuge on average ĩkoragwo ĩna ndigũ 100. Ndigũ kũ Nairobi nĩ wĩci ndigũ ithiũrũrũkagwo ciendagwo ciringi 20 kana ciringi 10. An example, ndigũ ĩkĩendagwo ciringi 10, mundu ũthiĩ akagũra ndigũ, na ndigũ icio ciendagwo gũkũ nĩ andũ a Burundi, Congo, na nginya kũrĩa na mbeũ mbĩthĩ twerendia ndigũ icio. Mwana agũrĩte ndigũ ĩyo ya ciringi 300, akathiĩ akamĩrinda ĩgatunĩva, akendia ndigũ ĩyo ciringi 10 10 10, ndigũ icio ciringi 3,000, athondeka ciringi 2,700. Ena ndigũ ithano, ĩ nĩ mbeca cigana? That's outright employment. Ũgakorwo wĩna kaũndũ practical tu, ũkĩthiĩ ũkĩgũra tũcui na ngiri icio 25, tũcui twa one day old twa matumbĩ, tũcui. Bosco na Kani kwendaga kuga tu ũrĩa erĩithia itimbia icio itingĩruta wĩra. Ũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria rĩ ũhoro ũcio, tondũ nĩ waugua ũhoro wĩgiĩ biacara, na nĩ tũĩ ona wĩna 15,000 no wambĩrĩrie biacara, no hena ũndũ fanya mambo auga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ti andũ othe mena mwĩcirĩrie ũcio wa kĩ Tongerera rĩrĩ. Ũgĩkathiĩ Please. Bosco, ũgĩka apply. Thirikari, itemi rĩa thirikari gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, hena accountability Very good, vau nĩvo nĩ athiĩte. wa mbeca ici. Vau nĩvo nĩ athiĩte. Nĩ mendaga kwerithia atĩrĩrĩ, mbia ici aravecana, example, ciavũthagĩrwa, ciarũmagĩrĩrwo nĩ banki and all that. This time round thirikari nĩ ĩramenyire maybe Hustler Fund ndĩraĩ more successful than ĩbatiĩ, ndĩraĩ more successful than expected. What are the government doing? Bai ngiri 50 ino mũyuthi abatiĩ kũbewa, arabewa ngiri 22 cia mbere, athiĩ ambĩrĩrie kaũndũ, such that after 2 or 3 months inspectors a thirikari magatũma moke marorie, okay, augĩte na kwambĩrĩria saruni, nĩ ũragũrire kĩna, nĩ ũragũrire kĩna, the business is already doing, na akaruta statement ya ndwĩ ya Mpesa kana ya banki, makaroria makona clearly mũndũ ũyũ is doing well, only that he is struggling tondũ ndena broad right ũguo arauga. Then the next tranche ya mbia ĩkarutwa nigetha acio arauga maranyuire matikarutĩrwo mbia the second time thĩinĩ wa thoko gũtutura mũndũ wa Icio ngoma. ciũrĩre tu icio. No rĩu icio ndarĩ na evidence andũ acio maranyuire. Kene weragire kuga atĩrĩrĩ, ana makora maranyuire gũtiĩ thoko ya thoko ĩturaga mũndũ wa ngoma, nĩ sawa sawa. Koguo tũtingĩ expect 100% ya ayuthi acio othe makorwo nĩ ma succeed na mbia iria, no ũkore 99 kana 98% nĩo maga succeed. No nĩguo nĩ auga atĩrĩrĩ, tũtigatuĩke tũgathũkagia kaũndũ konthe wana kaũndũ karetwo kega. Nĩguo mbugire atĩrĩrĩ, andũ aya mũng'ethanĩro nĩ makriticize thirikari, makriticize thirikari mena alternatives. Ta rĩu tũmabesa na alternative wana ĩmwe. So nĩguo nĩ agere kuga atĩrĩrĩ, moving into the future, kĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona tũrarĩkĩrĩria tũgĩtigana na maũndũ ma thirikari na maũndũ ma biacara, kwenda ũhoro tũkwaragia ũhoro wa kĩrĩma. Kĩrĩma is a very important region thĩinĩ wa ciaca cia Kenya. Gũtiĩ presidential candidate mostly ũngĩvĩtũka atarĩ na kura icio cia kĩrĩma igana kwa igana kana a big substantive vote cia kĩrĩma. Nagĩrĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩma nĩ wega tũkĩthiĩ rĩu na mbere gĩkore kĩna kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo unity of purpose, whether kwĩna west kana east kana south. Kĩrĩma nĩ mamenye njĩra ĩrĩa magatetheka nĩ kura ciao cikwendebera ĩno ĩmwe. Na rĩu thaa ino nũndũ kwĩna mĩgaũkano ya ũyũ anga na angĩkorwo kwĩna mũndũ ũramarĩria wega na aramaretera maendeleo marona, angĩkorwo nĩ President William Ruto, nĩ maikie kura ndebere ĩrĩkũ ĩyo, na nĩgetha ũguo augire mwana ndaribagwo agikagua na nja. William Ruto, njĩra ĩrĩa mbega nĩ tũrũgame na sauti ĩmwe. Nĩguo atĩ lending yuthi acio tũkũrĩha, so nĩ tũmũhete solution. Nĩ kuigua mũtaraigua solution number 2. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kĩrĩma rĩ, he maũndũ tũrekagĩra na he maũndũ tũtarekagĩra. Niĩ mũndũ wothe wanoraga ciana citũ, ona angĩgoka mũhake Blue Band, ithuĩ nĩ tuonire ũrĩa thirikari ĩno yekire, nĩ tuonire ũrĩa ciana citũ ciakuire. Amwe thaa ici nginya ciana ngima 200 children, na debate ĩyo nĩ yarĩ mbunge, matimenyekaga kũrĩa marĩ na matiendaga gũtwĩra ndeto icio. Mendaga o kwarĩrĩria ũhoro wa Singapore na maũndũ tũrathiĩ Singapore na andũ akuo. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na ruo mũno. Ta rĩu kwĩ mĩciĩ njũĩ, mĩciĩ thiaga ndonaga mwana fulani na nginya ũmũthĩ mwana ũcio ndarĩ atuĩka accounted for. Ithuĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ciana icio ciakuaga rĩ, the deputy president was the in charge wa interior. Hĩndĩ icio ciana icio ciakuaga rĩ, William Ruto was the president of the Republic of Kenya. Mwagaga gũtwĩra ũhoro wa ciana citũ na nĩcio ciĩna ruo mũno, itũturaga ngoro nginya ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ? Mũgatwĩra ũhoro wa Singapore na mũgatwĩra ũhoro wa Nyota Fund. No mũhaka maũndũ marĩa matũturaga, na nĩkĩo mũkaga mũkaigua tũkiuga one term. Tũtiugaga one term nĩ kũmena William Ruto, tugaga one term nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ũtangĩcokeria mũciari no mwana wake. Na ithuĩ hau nĩho twagayũkanirwo na thirikari ĩno, hau nĩho twaumanirwo nayo. Na nĩ tugaga tondũ ciana icio itiahĩtĩtie, ciathiĩte mbunge kuga atĩrĩrĩ, tigai kũhĩtũkia watho wa gũtũhinyĩrĩria. Thirikari ĩkĩoya mĩcinga, na nĩ ndakuonia andũ video icio marathaga ciana. You aim at the head. Ithuĩ nĩ tũroka kwĩra thirikari ĩno atĩrĩrĩ, ona mwatwĩra maendeleo marĩkũ, until the day mũgoka mu address issue ya ciana citũ iria cioragirwo, iria nginya ũmũthĩ amwe tũtarĩ na amwe moragagĩrwo police cell, tũkerwo nĩ megũthithirie mĩtwe, until you answer that question, gũtirĩ ũndũ mũgoka kwĩra mũciari ũhure maithori make magũkorwo mwana wake nĩ akuire. Thengiũ mũno makĩria, Bosco. Reke ngũhe kiugo kĩa mũthia, ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa a kuma Mbeere North. Nĩ wega mũno. Niĩ nĩ ngenda kuga, nĩ ngenda kwĩra andũ a Embu County na specifically andũ a Manyatta, tondũ nĩkuo nyumĩte, that tũtika tũthĩnje na kaugi na tũtikavĩngwe na twĩa Manyatta constituency has been sidelined for a long time, atĩ Manyatta constituency ĩkoretwo ĩkĩthera na ĩkĩtherithua nĩ tondũ wa gũkorwo mũtongoria wao ũcio mathurĩte thaa ino e mũnjumbe ndegucanaga na atongoria arĩa angĩ na ndavotaga gũteterera andũ a Manyatta maendeleo. Nĩrauga mũtongoria ũcio nĩwerĩre andũ a Embu County free feeding program ya ciana cia primary na akĩrĩra a mbeũ mbĩthĩ wifi, nĩ ambe amekĩrĩre icio na gũkorwa nũ gwĩkĩra indo icio nĩ akorwe aĩ wa kũnyitithania kũnyitana na atongoria arĩa angĩ na akorwe agĩciria ũrĩa akũrutĩra andũ wĩra. Mbere aetie gĩtĩ kĩu aretia kĩa ngavana. Tũtina thĩna nake. Mũkũnji nĩ mũrata wakwa, nĩ mwanake wetũ na nĩtũmwendete mũno, no ti nĩ wega andũ nondu Embu County yonthe, all the other constituency, ma MP onthe mai thĩinĩ wa thirikari, nĩ acarĩria andũ ake maendeleo. Ai thĩinĩ wa thirikari. Thengio mũno makĩria. Fanya Mambo, kiugo kĩa mũthia kũrĩ andũ a Dagoretti. Andũ a Dagoretti, niĩ ndĩmwendete mũno. Niĩ ndikũmwĩra ũru wa mũndũ ũrĩa mũthurĩte, ũru wake nĩ inyuĩ mũĩ. Ndikũmwĩra wega wake, nĩ inyuĩ mũĩ. Niĩ njũkaga gwĩthaithĩrĩra hakwa, ngamwĩra atĩ ona itakũmwĩra ũru wa andũ arĩa angĩ kana wega wa andũ arĩa angĩ, niĩ nĩ ngũmwĩra mũngĩkahe kanya, niĩ nĩ ngamũtongoria wega. Mũngĩkahe kanya ũguo ndĩmũrũagĩrĩra rĩu gũkirĩtwo atĩ rĩu nginya nĩ mũroka mũgatunywo mĩgũnda yanyu, mũkerwo nĩ gwakwo avoidable houses, mũgatunywo. Nĩ mũronire nginya arĩa mũratunyagwo njũĩ harĩa, mũkerwo atĩ nĩ riparian, mũthenge harĩa mwakĩte, mũcoke mwakĩrwo avoidable houses, mũkĩragwo atĩ hau nĩ riparian, no thirikari no yake. Nĩ mũĩ Fanya Mambo nĩ arũgamire na inyuĩ na tũgĩthiĩ magoti na tũgĩka ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũcemanagia ground, ndikũmwĩra maũndũ maingĩ. Na rwagĩ rũrĩa rũnũmaga, ona ta rĩu rwagĩ rũrĩa rũkũndĩaga ũtukũ no rwa Dagoretti, tondũ niĩ ndĩkĩraraga kũu. I'm not a tourist in Dagoretti. So nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ mũĩ ũguo, na gwakinya harĩa mbere nĩ njũĩ andũ a Dagoretti nĩ ũndũ wa wendo ũcio tũkoragwo ti nĩ andũ ega, nĩ andũ etigĩri Ngai, nĩ andũ endi Ngai. Mũtũre ũguo tũtũraga twendanĩte. Ona muona tũkĩrũa na thirikari ici, nĩ ndamwĩra, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ baadhi yanyu mendete mũndũ ũgwĩtwo anga na nĩ ũguo ndingiuga. Niĩ ndĩrauga ona tũramahũra andũ aitũ tũgĩcokagia nako. Eh, na mũciĩ. No niĩ ndĩkĩrĩ wa one term na ndikwehera hau. Thengiũ mũno makĩria, Fanya Mambo Kinuthia, ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na mũndũ ũgwĩtwo Bosco Mũtegi, onake no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. No ateti ona marĩ athathaũri a kĩũteti, no ateti. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkenaga rĩrĩa muoka gũkũ gwa Kameme TV. Thengiũ mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri cigana ũna wona twacokereria, na twacokereria nĩ tũgũkorwo na nyarari erĩ arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũgũkorwo na Njeri Kahiga ũrĩa nĩ mũteti, na no tũgũkorwo na Eda Wambui ũrĩa no mũteti, tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũtongoria wa atumia na itemi rĩa atumia ũteti-inĩ. Hihi rĩ, ũruti wĩra wao nĩ ũraiguĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Mau nĩ mamwe ma marĩa tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, reke tũkorwo tũkĩikĩria oro hanini na rũgambi rwa Kameme TV. Ndũkehere mĩtambo-inĩ.